O hanini gũkĩra. Ah, no rĩu kũrĩa kwa mamu wao rĩ, ndathiaga wĩra wa nyũmba. Ũgũthiĩ okorwo mũirĩtu Ũraruta mothe kiundutho. Okorwo mũirĩtu ndarĩ kuo, ũgathiĩ rĩu ũkaruta wĩra wa nyũmba kũu, ũkarora mwana, kũruga maita maingĩ tũtiarugaga. Ndũgũkiuga niĩ ndierirwo ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũkwaria, no no igua wĩ nja wa bũrũri. Na nja wa bũrũri ti haha Kĩganjo kana Gĩtare kana haha kana Gĩthũrai. Nĩ ngĩrute ingĩongererwo mbeca. Ke ngĩkwĩre, nĩ ũkũgeria kwaria, no wa gũthikĩrĩria hatirĩ. Rĩu rĩ, nĩndathumbũkire mũno mĩeri 4. Na niĩ ngĩmenya nĩ mũĩ njĩtagwo Wanjikũ. Nĩ mũĩ Kenya katiba nĩ yakwa. Na gũkũ onakuo no njenjie katiba. O Na any ndũrĩ time. mũgiĩki, Na ndirĩ mũgiĩki. nĩwakangĩte we. Ke ngwĩre, ndekire mathabu ma naihenya. Mwarabu nĩ niĩ ũrathaka na niĩ, okay sawa. Na niĩ ngĩanjia rĩu gũbanga. Rĩu ĩ, ĩ hatirĩ mwana ndoragĩirwo. Rĩu mwana ũcio nĩ hĩndĩ rĩu egũkua. Atĩ? Yes. Ngĩ-reverse, ngĩcokia mũkwa thutha. Nĩ ona kaseti nĩ ĩcokagio. No hĩndĩ Ngĩcokia. wekagwo. Ngĩcokia. Kũriwa Mwana indo. ũrĩa rĩu nĩwe ngũhũthĩra haha. Ũgwĩka atĩa? Hĩ, Wanjikũ mũgĩ. Na niĩ ndĩ thĩna-inĩ ndũkũndanga. Thĩna niĩ ndũrĩ mũgĩ kũngĩra. Thĩna nĩguo ũkaga, ũkoraga mũndũ o. Hĩ, niĩ ngĩka mathabu ma naihenya. Wanjikũ, wĩ Lebanon, ũraruta wĩra nyũmba 4. Rĩu ũrĩa ũgwĩka, ũkwamba wethane na consulate. Niĩ thimũ ĩno yakwa nĩ ĩrĩ consulate wa Lebanon. Na ũcio nĩ president wa airĩtu a Lebanon. Arĩa Yaani andũ arĩa arĩa marathiĩ kũu mandĩkĩtwo wĩra. kũu. Nikatafuta namba yake. Ngĩoya namba. Wamĩruta kũ mĩtandao-inĩ? Nĩ kũũria. Hello. O kũrĩa I am warutire. so and so, gathũngũ ndĩkĩrĩ nako. I am so and so. And this and this and this is happening. Ngĩmwerethera. Akĩnjĩra, where are you? Which street? Which house? What is the name of your boss? Nikamwelezea. Boss akĩhũrĩrwo. Ndĩmerĩte atĩrĩrĩ, mwana wakwa nĩakuĩte na ndĩrenda gũthiĩ mathiko. Rĩu nĩakua, nĩakua. Mwĩroreri nĩ twacokereria na rũgano rwitũ na Shiko. Ngwĩciria angĩkorwo ndũkuonete, ciria nĩ ũthiĩte ũbuatanĩte na ithuĩ ũrĩa rũgano rũthire part 1, na rĩu twĩna part 2 ya rũgano rũrũ. Twaigua atĩrĩrĩ, mũtumia rĩ, kwahikanio, hakinyire ha? Nĩgetha gũkorwo atĩ rĩu Shiko, mũthuri wake nĩetherwo mũtumia. Hau nĩho tũrĩ. Angĩkorwo ndũkuonete rũgano rwa Shiko part 1, tũgũgwĩkĩra link haha thĩ nĩgetha ũhote gũ-connect atĩ rũgano rwa part 2 rwathiaga atĩa. Na rũrũ rĩ rũgũthiĩ atĩa. Koguo wĩikare hau mĩtambo-inĩ nginya tũkĩrĩkĩrĩria. Thank you. Shiko, tũkinyire rĩrĩ, tũtwarithie hau kahora atĩrĩrĩ, mũthuri etheirwo atĩa mũtumia na aretherwo nĩkĩ? Na wathiĩ atĩa na watigwo kũ na ciana? Okay. Mũthuri ũyũ rĩ, niĩ ngũgĩte ngauga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ andũ arĩa maugaga o mathaa nĩ ekũrio. Na nĩmo nĩ heanaga TikTok yakwa njĩtagwo Evangelist Wanjikũ wa Icũgũ. TikTok yakwa ũngĩenda no ũmĩbuate. Nĩgetha ũkonaga tũmaũndũ tu. Na nĩ njaragia ũhoro wa Bush Baby. Bush Baby nĩ kĩana kĩho gĩkũraga tu, kĩraihu. Ĩ, okorwo nĩ mũthuri nĩ mũraihu, no haha rĩ ndarĩ na mind ya mũndũrũme. Na mũtumia bado no ũkore mũtumia ũhana ũguo. Ũkoraga mũtumia ũcio areretwo e wika. Mĩaka nĩ ũrongerera. Mĩaka nĩ ũrongerera, no No ndũrongerera mind, ũmenyo. Ũmenyo hatirĩ. Na hena weakness, na hena thĩna mũno thĩinĩ wa mũtumia na mũthuri ũhana ũguo. Tondũ one, matiendereaga. One, mũndũ ũcio akoragwo e very selfish. Na ndendaga mũndũ ũngĩ akĩenderea. Tondũ we nĩ niĩ. Tondũ nĩ niĩ and me Kĩndũ and gĩothe myself. nĩ niĩ. Na kwao oĩkaine we nĩwe mwana. Ona mũgũkĩaga kũrĩa. Mwana arĩe. Kamarĩ igana Kababa kũu karĩe. narĩ wa kaigana. Niĩ ndiũĩ Na kana hihi nĩ arĩ na brothers. Niĩ ndiũĩ ona mũrerere wake ũrĩa akĩreretwo ĩ, but nĩonekaga nĩ arĩ rĩrĩ ka weakness kau ka ũmbĩbĩ. Nĩwona ũmbĩbĩ? Tondũ mũndũ mũgima rĩ, difference ya mũndũ mũgima na mwana rĩ, decision. You don't need somebody else Gũkwĩra atĩ to gũkũ decide decide for what you. to, yeah. You need you and you to And decide you for yourself. with your mind, just decide what you're going to Yes. decide. Rĩu mũndũ ũyũ rĩ, arĩ na weakness na nĩ akoragwo nayo no mũthĩ ũyũ. Tondũ ona ũmũthĩ ũyũ magoti-inĩ macio ndĩratwarwo, ndĩratwarwo nĩ ũndũ wa nyina, ti ũndũ wake. Nĩũgũtũkinyia mwatigana atĩa? Rĩu rĩ, twatigana tondũ wa rĩrĩ, one, nĩ anjia kũhũra after ndahona. Nĩamenya ndũrĩ mũhonu. Natua ndaiga aiga atĩ nyina auga Wanjikũ nĩ ahonire. Arakũgũtha hama. Mũndũ warĩ mũhũre rithathi akĩhona. Nĩ akũhũra biũ. Wanjikũ nĩ ahonire na nĩ gwĩtua aretua na nĩ mbia ciakwa arahũthĩra, tondũ ndakwĩra twa twa ndarathĩtwo 2014 August, 2018 January twabutwo Aga Khan, na twabutwo tũrĩ andũ 300, retrenchment. So Na nĩ amenya atĩrĩrĩ, nĩ mwabutwo. Na nĩ amenya. Koguo rĩ, mũndũ ũyũ nĩ anjia kũ violate, tondũ nĩ amenya one, ndũrĩ na ex, ndũrĩ na income, na nĩ aroĩ nĩwe ũrarũgamagĩrĩra maũndũ maingĩ. Niĩ nginya NHIF ona thaa ici ngwĩciria no niĩ nyandĩkĩtwo. Ona thaa ici tũtarĩ nake mĩaka 6, ndiũĩ kana nĩ arĩ acenjia, ndiũĩ kana arĩhaga o rĩtwa rĩakwa kana arĩha, I don't know, but ũselfish ũcio wake ndũngĩreka arĩhe handũ ingĩteithĩka. No rĩu thĩna wake nĩ rĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga thĩinĩ wa Deuteronomy, ndamũthathaiya na ndamũgoca, mĩrimũ, kũhũta, ndũ ndwari, ndũ itikanyona. Koguo niĩ kũrwara ndaka expect nĩ akandwara thibitarĩ niĩ atĩ na NHIF ĩyo arĩhĩte. Not me, because I serve a big God. So niĩ nĩ ndabutwo wĩra, ndakorwo rĩu ndĩ wika. Haya, andũ arĩa ũrakĩheaga kanyamũ nĩwona nao nĩ mambia kwehera, tondũ rĩu ndũkĩrĩ kanyamũ ũrarũmwo. Haya, nĩ ndagĩikarangire nao na nĩ ndandĩkĩte hĩndĩ ĩyo, kĩhinda gĩkĩ nĩ thire nginya ndaka nyũmba haha rĩu ndakĩte haha rĩu ndagũrĩte. No waka rĩu kũngĩ tiga kũrĩa mũraikara. Tondũ rĩu gũkũ nona obviously ndirĩ na thayũ. Kaũgĩire mbia ningĩ twatiga nĩ wabutwo. Thikĩrĩria, itanabutwo nĩguo ndĩraruta mĩtugo ĩno. Oh, na kĩrĩa weigĩire. Na kĩrĩa ndĩigĩire. Haya, nĩ ndacokire nĩ ndarĩhirwo. Twarĩ na insurance Aga Khan. So nĩ ndarĩhirwo kũrathwo guoko gũkũ tondũ ndarathwo Ena when I was- tũbeca. Yes. Arĩhwo rĩ, ndamenyire rĩu gwaka kĩea gĩkĩ, kĩea gĩkĩ ndagũrĩte niĩ mwenyewe, na ona ndamenyete ndiamwĩrire, tondũ nĩ ũndũ wa magucanio maya rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuonia nĩ mũgĩ gũgũkĩra rĩ, ona ndũtinde ũkĩbicana. You don't argue with a fool. People might know the difference. So what I did, and I advocate for women to do, tiga gũtinda ũkĩbicana na mũndũ. You have your life, you have, he has his life. Harĩa ũtinda mũgĩthumbũrana rĩ, kama ukiona mtu anakusumbua, songa na maisha yako. Hata kama uko tu within we, jipange tu pole pole. That is what I did, and because I had the focus, ndiĩ ndĩragĩa kana ga gatano, koguo no ndĩraririkana Ũrĩgĩa? Hena ithabu rĩakwa we, kaĩ ndĩranina na ithabu. Oh, yeah. I told you I'm an Israel, and Israel don't Harĩa move. ugire hau niho ndĩkinya. Yes, lazima nimalize na sitaki mchanganyo. So niĩ rĩ, mbia ici ndaneo rĩ, ndiamwĩrire. So o arĩ o gĩikaro no tũrathumbũrana, we inũka, thiĩ gũtha mboco na kũu ũke. Ithe ndahikanirie mũndũ ũyũ. Atĩrĩrĩ, nĩ ahikania, no no areka atĩa? Nĩ aroka No aroka. kũrora andũ ake. Niĩ ndirĩ na thĩna. Si umeona ni vizuri na mama yako ameona ni vizuri, sawa ni sawa. No naniĩ rĩ, kaĩ yakwa ũkĩmĩona? Aca. Aya, aca, yakwa nĩ ndahũra stopa, tondũ onani rĩ, I am the CEO of my body. Na ndũgũgĩka macio ũreka na kũu naniĩ ndege gwĩbanga, nitanyamaza na nikae. Kũndũ gwakinyire nginya ngĩthama bedroom, ngĩthiĩ ya mũirĩtu. Tondũ no okaga. Aragĩũka, so okaga ndekũrĩa, angenagia kwanza, ndigũtinda ngĩthumbũka nĩ kũruga. Ha irio ca. Ah, budget nĩ ũrarĩ njega, athondekete budget. Ndekuwa ndĩrenda gacũrũ. Atĩ ndarĩaga, okaga na maĩ ma minũrũ. Agoka hau agaikara hau, Akaigĩrĩra hau akerora metha-inĩ. TV, agekithia ciana homework, agacoka agacunda bedroom. Niĩ nani ngecunda yakwa, tũgĩikaranga mĩeri anga igana tũtarĩ bed, mũndũ arathiĩ ĩmwe. No one day rĩ, nĩ ũgũkora rĩngĩ nĩ mwacokana. Na nĩ mwakĩaranĩria. Aikara tũthikũ tũigana ũna ningĩ agathiĩ. Ĩĩ, tũgaikarania tũkerana. Mũthenya ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu tũkĩambata hau tondũ nĩ handũ tũrambatĩrĩra. Hĩ, na mũndũ ũrĩa ũraka haha ena mbia. We ngoro Ngĩmwĩra- yaku nĩ ũraigua no ũmwendete. Obvious. No ndĩna focus ya rĩrĩ, mũndũ ũyũ no wakwa. Na athuri njiguaga nĩ ciũmbani na cararĩ, rĩu nona no ndagĩciragia ũguo, rĩu ndiũĩ. Ehe. Koguo no ndakiuga wacha tu nitegee, labda labda kitabadilika. Yeah. Rĩu ona nĩgĩatigĩte kuta nĩ ki We. ki Kitaba. kitabadilika. Nĩ egũcenjia. Ti a. Nĩ egũcenjia. So ngĩambata hau akanja, "Ĩ, mũndũ ũyũ ũraka haha ena mbia." Ngamwĩra ĩĩ nĩ mena mbia. Hĩndĩ ĩyo ndaramenya nĩ niĩ ndĩraka. No hau hakuhĩ. Ĩĩ nĩ hau hakuhĩ, hakuhĩ mũno. Ona no ũikie ihiga ũkinye. So niĩ rĩ, ngĩthiĩ na mbere ona gwaka. Harĩa ndamenyekeire nĩ rĩrĩ, andũ a nduthi nao mekwenda mekanyĩre. Tondũ rĩrĩ, imũndũ cia nduthi ona ũngĩenda kũmenya kũrĩa mũrũme guombanaga, Aria na ũngĩenda mũndũ wa nduthi. kũmenya kũrĩa mũkaguo ombagwo, aria na andũ a nduthi a area. Watakuelekeza. Tondũ nĩwe amũkua amũigaga hana. Yes. Tiguo. Nĩ andũ oge mũno, nĩ andũ acanũku mũno. Na andũ a nduthi rĩ, nĩo mamwĩrire atĩ ndagĩtarĩ, atĩ ndũgũgĩtũhe wĩra harĩa wa gũkoroga. Kĩmũria kũ. Ĩ harĩa, na ĩ ti mũkaguo ũraka. Aos, akacanga. Agĩũka mũciĩ anyuĩte ĩgakinya haha. Akĩnjĩra Wanjikũ, na ĩ to njĩragwo nĩ mũkũrũ nĩ ũkanjũraga we. Nĩ we nĩ njĩragwo nĩ ũkanjũraga. Ngĩmũria atĩ kũragwo, kũragwo nĩkĩ? Ndiĩrirwo atĩ we nĩwe ũraka harĩa na ndũngĩnjĩra. Ngĩmwĩra ai, nũ ũkwĩrire? Njĩrirwo nĩ mũndũ na nja nĩma nĩwe ũraka. Ngĩmwĩra rĩu ũratinda ũgĩthumbũka nĩkĩ? Indo akĩrĩ o ciaku. Ndũhorere. No ũrĩa wamũhoragĩria. Rĩu rĩ, niĩ ngĩthiĩ na mbere gwaka na ngĩkĩrĩkia gwaka. Ĩtiguo kũingĩria my sister hau. Na my sister ũyũ no igua ndĩmũrutĩte gwa gũkombora nĩ thĩna ũrĩa enaguo. Ndamwĩra ũka wake haha. Kahora kahora ndĩhaga. Nĩ tũgũthiĩ kwa obici tũgayane kĩea. Reke ngwĩre, ndehakire tũthĩna ũguo ũguo. Ta gũgĩthiririma mũtino. Ũcio. Nĩoka. Ndoka haha ndaka indo igua nĩndĩraka. Ndamba ndaka gatuka. Ndaiga No nduka. ũraikara o kũrĩa base ya Waigua? mbere. Ndaiga nduka. Madam nĩgetha onage mbia cia kũndĩ, my sister. Okay. Reke ngwĩre. Sema kukuriwo. Gũthũgũnwo gũthũgũnwo wega biũ. Madam we ndarĩ na mbia. Ndokaga nga drop ngiri thate hau indo. Ndagĩraga tukutuku ng'ima kuma Thĩka. Njahĩ ikũnia, mbembe ikũnia, mboco, kĩ, mbicũri ndendagia mbicũri, nginya mbicũri. Ngoka ngaiga stock hau. Within a month, indo itironeka, gũtirĩ mbia. Ngĩikaria my sister thĩ ngĩmwĩra reke ngwĩre. Kuma ũmũthĩ, ciringi yothe, ona ciringi Andĩka ĩkandĩkagwo. hau. Yeah. Twahĩtanire na my sister ũguo. Twatiganĩire na my sister gwa cibũ. Nĩkĩ ũtecirĩtie mbere kĩndũ gĩothe gĩkandĩkwo? No your sister, she's my It sister. is my sister. Na nĩ nona nĩ andeithĩtie hĩndĩ ĩno ndarathwo. Koguo nĩ ndonaga atĩrĩ, okay, let me give her the authority. Ũraga No. kũruta wĩra ũcio arĩ we nĩkĩ? Okay, niĩ kĩrĩa ndĩrenda rĩ, one ndĩrenda gũteithia my sister. Tondũ nĩ ndĩrenda ahote kũndĩha ngiri ici inya na matano. Tondũ mũthuri wake ndarĩ wĩra, ndangĩrwo e wĩra. Koguo nĩ nda that consideration ya gũkĩagĩra mũno nĩyo rĩu ĩrandĩa. Mwatiganĩra gwa cibũ kahengere-inĩ. Twatiganĩra gwa Ũkĩambire cibũ. kahengere-inĩ. Ngĩandĩka marũa ũcio athiĩ acokie cabi kwa mwene, na nĩ kwa mwene nĩ niĩ. Acoke mathabu mothe aigananie. Ũguo nĩguo twatiganire nduka-inĩ. Nĩgetha ũmenye atĩrĩ mbeca ciaku itonyereire kũ. Yes. Gũtirĩ mathabu ndekĩirwo. Ndanengerirwo ũguo. Tajipanga. Nitajipa. No igua twĩna thirĩ na kĩea. Koguo rĩu twatigwo ha twĩna branda na my own sister. Ngĩtwara rũgano kwĩ mami. Mami, ĩhĩ, Wairimũ ĩ, ekire ĩ, ĩhĩ, niĩ rĩ, ndikwenda ndikwenda kĩrĩa. Mami anjĩrire, nduka ĩyo rĩ, ũkomborithagia mbia cigana? Ngĩmũria atĩ nduka, ndĩrenda gũkomborera Wairimũ nduka ĩyo, nĩ ndĩrĩhaga. Ngĩmwĩra mami, nduka ĩyo nĩ yakwa. That's my shop. Na nduka ĩyo ĩ gwakwa. Na nduka ĩyo ĩ gwakwa. So I decide not to give my sister. Nilikataa. Nĩyo nĩyo one of the things ĩtũmaga nginya mami tũtiguanaga. Tondũ one, endaga nduĩke kĩ? No ndĩrathiĩ na mbere gũthumbũrana na my sister. One, ndĩna ruo tondũ nĩ maregire kũndĩha kĩea. Another thing, arenda ningĩ wĩra wakwa ndĩmũnengere. Na marĩ makũrĩhe kĩea kĩrĩkũ? Marĩ mandĩhe kĩea gĩkĩ, ndiakora maumire mburoti ngĩmakora mena thĩna ngĩmarehe kĩea-inĩ gĩakwa. Nĩgetha, na kĩea no gĩkĩ ndacoka Rĩu ndĩraka. nĩ marĩhage rent. Marĩhage rent, lakini pole pole. Okay, okay. Rĩu rĩ nĩ marega, mami nĩ amera no marĩhwo, no maheo, na ningĩ nĩ akĩmonia matibatiĩ kũti. To nginya makĩrĩhe. To nginya matinde magĩthumbũrana na Wanjikũ, no amahe. So, hau nĩ watũmire kĩ? Gũthiĩ ũguo gwathire. Niĩ rĩ, nĩndakĩanjia kwĩikaria after gũtigwo kũrĩa ngĩtigwo na ciana. Rĩu mũthuri nĩ oire kabisa, akĩanjia akĩũra kabisa, tondũ rĩu ambirie akĩhũra. Rĩu o ihinda rĩrĩa aroka na agathiĩ, akĩhũra mũno. Hĩndĩ ĩno ke mũrĩu. Akĩhũra mũno. Ahũra mũno rĩ, niĩ ngĩthiĩ borithi, ngĩriboti na mũndũ akĩnyitwo. Anyitwo nĩ arakarire mũno, akĩnjĩra kwao matinyitithagio. Ndiũĩ nĩ gũkũ andũ matanyitagwo meka mahĩtia, ndiũĩ. So niĩ na niĩ ngĩmwĩra nakuo gwitũ rĩ tũtihũragwo. Rĩu rĩ, tũgĩtigana, niĩ ngĩthiĩ, no igua nĩ ndamũriboti na akĩnyitwo. After kũnyitwo rĩ, nĩguo rĩu ahamire mũciĩ, the matrimonial house. Akaenda Juja, akaenda kujikarisha. Na niĩ no igua nĩ ndatigwo kũrĩa matrimonial. Ndatigwo kũu rĩ, gũkũ gwakwa no hakuhĩ. Koguo ndĩraigire ngĩiga nduka hau, harĩa rĩu ndaigĩte my sister. Koguo ndĩraima nduka ngaikũrũka kũu. One day, one time, twĩ kũu kĩanda, kana kũu nyũmba ĩyo ĩtagwo ĩyo rĩu Ya twaikaranagia. matrimonial. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũtukũ rĩ, nĩ gwaitĩkire ngũngũni. Ngũngũni niĩ ciaimire kũ? Na hakukuwa nazo. Kĩ warora ta waciona igũrũ. Hĩ, ndiakĩrigwo irauma kũ, kairaura ta mbura. That was what had happened. Cigĩitĩkĩra ciana. Cigĩitĩka marĩrĩ-inĩ ma Ndatara ciana. handũ ta haha nyone ngũkũ nĩ Imagine. ikĩgwa. Na, Cigĩitĩkĩra marĩrĩ ma ciana. Ndakwĩra ũngĩarorire nginya gĩtĩ gũkũ mĩatũka-inĩ, kwaiyũire ngũngũni. Na ciana nĩ irarĩo, nĩ irarĩo, nĩ ũrona nĩ ma mathundo, no niĩ ndiarĩagwo. I was asked, nikacia, what is happening? Niĩ rĩ, hakiri ciakwa ikiuga atĩ, sasa kwa nini tunakaa huku na niko na kwangu kule, si tuhame tu huko. Alafu gũkũ Nĩ ciramwagagia ũndũ no nginya mume kũu. Yes. Mũtikĩhũre ndawa. Alafu gũkũ rĩ, gũkũ njakĩte rĩ, one, ndaka nduka, ngĩcoka ngĩaka ihoero. Tondũ that is my mind. Atĩ haha andũ no mahoyagĩre tondũ nĩ bara-inĩ. Ngĩaka na ngĩkoroga the two rooms because he ũrĩa ndacirongoreirie. So, niĩ ngĩka atĩa? Ngĩbanga rĩu rũciũ nĩ tũgathama. That night, mũndũrũme ũyũ nĩ okĩte. Naigua? Tondũ rĩu nĩ aikaraga Juja na mũhiki ũrĩa ũngĩ areheirwo nĩ nyina. So niĩ rĩ, ndĩ gũkũ na mũthuri nĩ oka. Oka rĩ, he ũndũ aigire, ndiririkana aigire atĩa. Ngĩmwĩra reke ngwĩre, ona ĩno nyũmba yaku nĩ tũgakĩmĩima rũciũ. Tũtigũtinda tũgĩthumbũrana nawe. Koguo rũcinĩ rĩ, niĩ ndokire ngĩbanga indo. In fact, yarĩ kuo. Indo tũkĩruta, nguo cia ciana. Ona ndĩna gwakwa nĩkĩ tũratinda tũgĩthumbũranĩra haha. Rĩu nĩ ĩno nyũmba. Kĩgĩ gĩkĩ, in fact ndagire kĩgĩ gĩkĩ nĩkĩo tũratinda tũgĩthumbũranĩra nawe. Na niĩ ndĩna nyũmba kũrĩa ngorogeire Ngai. Wacha tuende tukakae kwa madhabahu. Kaenda. No na gũkũ gĩakĩte onawe he mbeca ciaku. Nĩ mbeca ciakwa, but He mbeca ndirĩ na cia peace. kĩea, he kĩrĩa. Huna amani hapa. So I was looking for peace. So asubuhi twamũtigire kũu. Haya. Twamũtiga onake ndaikarire. Ekwae kũrehe mũingĩ kũu. Kwao. Eh. Hi. Ona angĩrota ũmũthĩ ũyũ ũigue ta ekũrehe kũu ta nĩ akarehe. Tondũ ona ti niĩ ngamũhũra. Akahũrwo tu no make. Okay. Ithuĩ tũgĩthama na tũgĩthiĩ rĩu kũu rũgongo. Kĩthuĩ twarĩ tũkĩrĩo nĩ thĩna, tũkĩrĩo nĩ thĩna, tondũ nĩwaigua rĩu ndirĩ wĩra, gatuka gaka nĩko tũrarĩa, na nduka kũruta tu ndĩtigaraga tondũ rĩkoragwo baida nene. So nduka ĩgĩthira, ngĩkora rĩu ndirĩ na any form of income, mbeca zimeisha, nilijenga hapa nikamaliza. Aya nao nĩ maregire kũndĩhaga ngiri ici inya na matano, korwo nĩ mandĩhaga nĩwona nĩ ingĩarĩ na at least kĩndũ tũrarĩa every month. Ndirĩ na any source of income tondũ ona biacara iria ndarutaga rĩ, ndambĩte kwamba kũrũgamia one, guoko gũkũ rĩ, ona thaa ici rĩ, ndingĩruta wĩra mũritũ mũno, although nĩ ndutaga tondũ rĩu ndirĩ rĩngĩ ũgakorwo ndũrĩ na option. So ngĩkora in a crisis. Rĩu nĩ twanjia gũthumbũka nĩ gĩa kũrĩa kĩ, tondũ rĩu nĩwona life nĩ yaritũha, tondũ mũthuri nĩwona nĩ athiĩ kabisa, na niĩ ndoka gwakwa rĩu ndatuĩka rĩu I want to be single. There was one day arakarire na No I endaga declare to be yeah, single. Yes. Akĩrakara akĩenda rĩu kũnjokia mũciĩ tondũ nĩonire aya kumbe alikuwa serious anaenda. Akĩoya athuri enzake makĩoya gĩprado, he gĩprado mũthuri ũcio arĩ nakĩo that time. Rĩu nĩ marendaga gũctua mũkũrũ. Akĩoya mũthuri ũcio na akĩoya mũratawe magĩthiĩ mũciĩ rũcinĩ. Mami ona ndathiĩte ma mbere ngwĩciria. Mami arauma ũguo nyũmba aratũngana na andũ, ĩ tuoka ĩ tondũ kwĩ mbũri itũ njũru. Tondũ niĩ ndorire na ndiamwĩrire, ndierire mami tondũ rĩu nĩwona mami ndĩrathiĩ kũmwĩra akanjĩra mũndũ nĩ gũkirĩrĩria akiragĩrĩria. Na niĩ nĩndĩramenya thĩna ũrĩa ndĩragera, so I decided acha tu niende nikae maisha yangu, sitaki story ya mama yangu juu anashinda akiniambia nirudi nirudi. Na mũndũ ũyũ nĩwona mĩtugo ĩrĩa areka. So niĩ ngĩ decide niĩ sitakaa sasa, sitarudi, nitakaa huku. Agĩthiĩ mũciĩ, agĩthiĩ akiuga akĩhe ngĩheo okorwo ndigũcoka kũu gwake matrimonial nyume haha. Na naigua? Hau akĩrĩ Naigua nĩ hau? akĩrĩ haku akĩte. Nĩ hakwa, kĩea nĩ gĩakwa, na nĩ niĩ njakĩte. Acoke aheane watho ũcio. Ndamenyire nĩ niĩ ũreka ũguo ĩĩ sawa. Niĩ nyume hakwa? Ngĩngojea. Njeteire any stupid move ya kuja huko kwangu. Utajua mimi ni nani, utajua sasa mimi ni Wanjikũ. Ndĩmeraga andũ matigathakane na mũndũ. Ũkĩra mamu wanyu ũcokie riboti ndirauma kũu. Ngĩmwĩra, Na arĩ nyonaga o kũu. Hĩ. Na ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Ngĩũria mami, ĩ mami ĩ, atĩ atĩ njoke, njoke kũ? Kwaũ? Na nĩ akwĩra nĩ ahikanirie. Ona ndiamwĩrire Nĩ icio. ethitire we. Ndiamwĩrire icio. We nĩ athiĩ thita, mbũri yake nĩ yũrĩte, we nĩ Ĩĩ. ethita nĩ ombanire. That is a question. So niĩ ndamenyire niĩ ndigũtindanĩra nawe, rĩu niĩ gũbicana nawe atĩ anga gwĩra aciari, sasa ni life yangu. Nikaendelea nikasema wacha tu nikae. So nĩ ndarĩire thĩna mũno na gũgĩkinya rĩu nĩ ngwĩciria rĩu ngwĩka atĩa. To an extent ngĩanjia rĩu ngĩka mbia ici ndatigarĩtwo nacio rĩ, nĩ ndoire passport. Ici ndarĩhwo guoko nacio, ndoire passport, koguo ndarĩ na passport tayari. So nikapanga sasa nitaenda nje. O nĩ weciria. Na ciana hĩndĩ ĩyo ũrĩ o nacio. Ciana ndĩ nacio. So what I decided, no ngorateithia ciana. Ĩti nĩ ndĩratũma ndũgateithie ciana. Ngĩka mathabu. Reke ngweherere. Reke ngũnengere ciana. Okay. So niĩ nĩ ndoire ciana, ngĩbanga o nguo iria marĩ nacio, o Juja, hau St Margaret Dental. Shh. Na ngĩ O make sure harĩa wĩra-inĩ. harĩa arutaga wĩra. Ngĩ make sure nĩ ndamuona ũguo. Ĩĩ. Ndakauge atĩrĩrĩ, Ndũgagĩtige ciana kũu. atĩ ndatiga ciana bara. Ici Koguo ciana. nĩ ndamuonire na ndiamwarĩirie. No rũgano thaa ici rũthondeketwo ĩ kũu magoti-inĩ atĩ niĩ ndatwarire ciana hau na ngĩruma mũthuri ũcio ndĩmũrumĩte takĩ. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũrumana. Ndiũĩ kana nĩ ndĩrakũruma. Ndiguĩte. Oh. Korwo nĩ ndĩkĩrumanaga ngĩaria ndiũĩ. Rĩu rĩ, niĩ ngĩtwara ciana kũu tondũ one ndonire atĩrĩrĩ ta Hagari Nake nĩ akwĩra atĩrĩrĩ, nĩ sawa. Njikare mwana No andigĩra ciana. Njikare na mwana haha, ndĩmuone agĩkua, ĩ ngũmũiga o haraihu. Na akĩrĩ na mbeca. Na mũndũ ũyũ akĩrĩ na gathendi, ĩrĩ gĩtara wa magego, no ĩto kamũndũ kanini. So niĩ ngĩtiga ciana hau na ngĩ make sure ciana shh. Niĩ ngĩthiĩ ngĩenda ya rwĩgĩ, nĩndabangĩte nginya na agent, nilikuwa nishachukua barua. Nĩũthire? Ĩni, ndathiĩ Lebanon. Nĩũthire? Ndathire Lebanon. Hey. Niĩ is gone is fly. Eh, uko juu. Yes, nĩ nyonete igũrũ na tũkaingĩra matu-inĩ, ngarigagwo rĩu no tũgacoka No karigwo gũkũ ka thĩ. tũtangĩthiĩ tũirĩrie biũ. Ĩ? Ndagĩkwĩra atĩ Tũraigua me ũmweherere. Nona ngĩthiĩ Lebanon, gũtirĩ mũndũ witũ ũguo woĩ, na ũmũthĩ ũyũ no mauge gũtirĩ mũndũ witũ woĩ atĩ gwĩ kũndũ ndĩrathiĩ. So ndaigĩte ngũthiĩ na kũu ngakuĩre kuo, okorwo nĩ ma Ngai nĩ ũrĩkĩtie nani, naenda nikufie huko. So mi nikaenda, ndaumĩte gũkũ ndathiĩ wĩra wa gũtuma, tondũ noigua ndĩ fashion designer. So ndathiĩ tondũ nĩ ndona mũndũ ũrenda mũndũ wa kwandĩka a show, yani showroom ya kwendia neti ici cia ũhiki. So niĩ rĩ, nĩ ndathiĩ, nĩ ndakinya kũu. Ndakinya rĩ, ndakorire ndĩraruta wĩra nyũmba icio inya, na mũcara nĩ 20,000, na harĩa rĩ twandĩkĩirwo ngiri dora 250, iyo nĩ 25 27, yokaga around 27,000. So haha nĩ ndamba ndatunywo icio cia igũrũ, ngĩrwo ĩhĩ, gũkũ rĩ nĩ ngiri. Ona wakinya rĩ, walandire, ũkĩland Lebanon. Ĩĩ. No wathiĩ woywo nũ? Ndoyo nĩ Kana ũrĩa mwa rĩu- connect atĩa na ndoyo nĩ ũrĩa kwandĩkwo? wa mwandĩki wakwa, no mwandĩki ũyũ rĩ ena Akũruta kũmũyanĩra airport kana Ĩĩ, where? anduta Specifically? airport. Okay. Mwandĩki ũyũ rĩ andwara gwake, gwake nĩ showroom, kwĩna showroom ĩngĩ, koguo icio nĩ nyũmba igĩrĩ, kwĩna kwa sister yake, bado no ndĩrathiĩ kũruta wĩra kuo, kwĩna kwa mamu wao, nyũmba nĩ ciahinga inya, na ndũrĩ wĩra, yani gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩtwo, nginya kũndũ twarutaga wĩra showroom ĩno nginya thaa 7 cia ũtukũ, na kamũcara no karĩa, yani kĩndũ kĩrĩa atangĩkũ appreciate Showroom nĩ kĩ nakĩo. mũreka? Showroom nĩ rĩrĩ, ndĩrekĩra andũ aya andũ aya metagwo ndũ arabu, ngamabiti nguo icio cia ũhiki, moka rĩ ngamafit the gowns. O mekĩragwo ta ici citũ? Yes. So unawafit, wona nĩ maraka atĩ okorwo he andũ harabatara alteration, ũkamathima, ũkandĩka, but no mũhaka hakorwo na mũndũ wao tondũ matiragwĩtĩkia we. So kũrĩa showroom ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩ niĩ ndĩrathambia, na gũkũ bado no niĩ ngũthambia, kũrĩa nĩ ndĩrathiĩ gũtuma, kũhũra bathi, na no ũcio nĩ wĩra mabatiĩ kũruta mũndũ Koguo hatirĩ Kenya. handũ o ũrĩa werirwo nĩguo, hatirĩ handũ werirwo nĩ wĩra wa nyũmba ũkũruta. Yes, hatirĩ handũ Ũraruta o nderirwo. kũrĩa, Ĩĩ. no nĩ ũranoga. No nĩ wĩra mũritũ. No rĩu kũrĩa kwa mamu wao rĩ, ndathiaga wĩra wa nyũmba. Okay. Ũgũthiĩ okorwo mũirĩtu Ũraruta mothe Ĩĩ, kiundutho. okorwo mũirĩtu ndarĩ kuo, ũgathiĩ rĩu ũkaruta wĩra wa nyũmba kũu, ũkarora mwana, kũruga maita maingĩ tũtiarugaga. Ndũgũkiuga niĩ ndierirwo ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũkwaria, no no igua wĩ nja wa bũrũri, na nja wa bũrũri ti haha kĩganjo kana gĩtare kana haha kana gĩthũrai. Nĩ ngĩrute ingĩongererwo mbeca. Ke ngĩkwĩre nĩ ũkũgeria kwaria, no wagũthikĩrĩria hatirĩ. Rĩu rĩ, nĩndathumbũkire mũno mĩeri 4, na niĩ ngĩmenya nĩ mũĩ njĩtagwo Wanjikũ, nĩ mũĩ Kenya katiba nĩ yakwa, na gũkũ onakuo no njenjie katiba o Na ndũrĩ anytime. mũgiĩki, Na ndirĩ mũgiĩki. nĩwakangĩte we. Ehe. Ke ngwĩre, ndekire mathabu ma naihenya, mwarabu nĩ niĩ ũrathaka na niĩ, okay sawa, na niĩ ngĩanjia rĩu gũbanga rĩu ĩ, ĩ hatirĩ mwana ndoragĩirwo, rĩu mwana ũcio nĩ hĩndĩ rĩu egũkua. Atĩ? Yes, ngĩ-reverse, ngĩcokia mũkwa thutha, nĩ ona kaseti nĩ ĩcokagio. No hĩndĩ Ngĩcokia. wetagwo Ngĩcokia Kũriwa mwana indo. ũrĩa rĩu nĩwe ngũhũthĩra haha. Ũgwĩka atĩa? Hĩ, Wanjikũ mũgĩ, na niĩ ndĩ thĩna-inĩ, ndũkũndanga thĩna, niĩ ndũrĩ mũgĩ kũngĩra thĩna, nĩguo ũkaga ũkoraga mũndũ o hĩ. Niĩ ngĩka mathabu ma naihenya, Wanjikũ wĩ Lebanon, ũraruta wĩra nyũmba inya, rĩu ũrĩa ũgwĩka ũkwamba wethane na consulate. Niĩ thimũ ĩno yakwa nĩ ĩrĩ consulate wa Lebanon. Ehe. Na ũcio nĩ president wa airĩtu a Lebanon. Arĩa Yani andũ arĩa arĩa marathiĩ kũu mandĩkĩtwo wĩra. kũu. Ĩĩ. Nikatafuta namba yake. Ngĩoya namba. Wamĩruta kũ Nĩ mĩtandao-inĩ? kũria. Hello. O kũrĩa I am warutire? so and so. Gathũngũ ndĩkĩrĩ nako. I am so and so. And this and this and this is happening. Ngĩmwerethera. Akĩnjĩra where are you? Which street? Which house? What is the name of your boss? Nikamwelezea. Boss akĩhũrĩrwo. Ndĩmerĩte atĩrĩrĩ, mwana wakwa nĩ akuĩte na ndĩrenda gũthiĩ mathiko. Rĩu nĩ akua, Ĩĩ. nĩ ariũka rĩu na Nĩ ariũke ariũka na akue na nĩ ũrĩa kũrĩa guothe gwatukanire ndirenda kũmenya, but rĩu ndĩ thĩna-inĩ no mũhaka hũthĩre hakiri. Ke ngĩgĩkwĩre nĩ ũrona katuni rũcinĩ ndokĩraga ngoya gĩtũngũrũ ngehaka gũkũ ngehaka gũkũ ngacoka ngarĩra ngarĩra ngarĩra. Mũthenya ũmwe ndagũithanirie, nĩ maigaga mbica gũkũ igũrũ, membe igũrũ gũkũ kĩrĩa he tũnyamũ ũguo twĩkĩragwo ũgakorwo rĩngĩ maigĩte tũbica kũu. One day ndetuire nĩmo mũrarega kũnjigua, ndoire mbica ĩyo ngĩgũthia ku ngĩgũthithania thĩ, my son, my son, my son. Wagũithia cani yake? Ah ah, rĩu ndĩramera atĩrĩ, ndona my son ha. O rĩu nĩ wĩtuĩre mũgũrũki. Yes. Nĩ ũrona maũndũ. Yes, my son, my son is there. Ngĩũka Nĩ ta aragũkorera nĩ I'm wagire sorry. kũmũthika rĩu aroka I'm nginya kũu. sorry, I'm sorry, I'm sorry. Hold on. Kũndokire ngĩrwo nĩ mũharabu ũcio. It's okay, you'll go, you'll go. Ũguo We nĩ nĩguo. ũkirĩtie kĩndurama we. Let me tell you. Nona nja wa bũrũri ũyũ gũthiagwo. Kũu ndũngĩtorio ũtarĩ na ũrimũ. Kũu kwendaga ũrimũ wa No hali ya nginya juu. ũkorwo na Kongoci tĩ igũrũ na ũkorwo wĩ igũrũ wa mwarabu tondũ mwarabu nĩ mũũgĩ mũno nake. Nĩ agũthomaga ũguo akona. Rĩu no mũhaka wĩtue bara, bara ya mwisho. Ndĩrakora nginya ndarugagĩrwo irio special hĩndĩ ĩyo. Haiya. Hĩndĩ ĩno ya mwana. I'm in mourning. So that is how I back. Arabu rĩ, kĩhinda kĩu ndarĩ kũu rĩ, reke Ngai nake anyonie rũgano. Ĩ ndiraugire gũkũ kaba ngakuire kũrĩa. Ngai nake ũramũtua. Ciana nĩ mwaragia nacio? Ciana Ciana nĩ tũtiraria ciraikara nacio. atĩa? Tũtiraria nacio rĩu kĩhinda kĩa mbere, no nĩ ndacokire rĩu ciana ikĩmenya ndĩ nja wa bũrũri na cikahũragĩra thimũ, cikahoya thimũ ti cia kũu. O, ũgĩconnect nao? Ĩni, tũkĩaria nao na ngĩmera mũturie, mi niko sawa. Mbeca ici nĩ ũtũmaga kana na Ũratũmĩra ũ? Gũtirĩ mũndũ ũngĩtũmĩra. Ũratũmĩra ũ? Na arabu kũu nĩ kũũru mũno tondũ no mũhaka ũtũmĩre mũndũ Kenya nĩgetha agwĩkĩrĩre mbia akaunti-inĩ. Rĩu kwanza ũcio nĩguo ũndũ wamboaga. Rĩu nĩ ambe agae Tondũ rĩu no ambe age akũgaĩre. gũtũma. Ndaturagwo take. So gwacokire gũkĩanjia kũgĩa earthquake Lebanon. Ndĩrakwĩra twarĩ fourth floor, nyũmba ĩrekwo ũũ, ĩrekwo ũũ ta kagego. Ngĩra Mwathani, niĩ okorwo nĩ ũguo rĩu baba nĩ ndetĩkĩra gũgakuĩra Kenya, reke njoke tu. Ndũkanjũragĩre gũkũ. That is how I decided rĩu nĩgetha rĩu kũ pressure rĩu aya njuge mwana nĩ akua, tondũ rĩu nĩ ndĩra pressure nĩ rĩrĩ inside myself nĩ ndĩramenya he ũndũ tweranĩte na Ngai nĩ No we hĩndĩ waririkana ĩyo ũrakiuga harĩa. Nĩ mwana mũnene, ndũrakiuga nĩ kana gakenge? Hapana. Ũyũ nĩ Ndĩraiga nĩ mwana gakenge mũnene. rĩu One of ndĩraiga nĩ your ka children. I'm just faking, alafu si kutumia jina ya mtoto wangu. Kai kũndũ twethire nginya permit, we had to tondũ ndaconnectire na mũndũ wĩ Kenya nĩgetha ndeithie tũthondeke permit. Rĩu no nginya mũfake. Nĩgetha tũ fake arĩa ndamatũmĩra rĩ mone nĩma mwana nĩ mũ nĩ akuĩte na no mũhaka athiĩ agathikwo. So that is how nilijipata nimerudi Kenya. Gũka Kenya rĩ, ndokire nama na 10,000. Kaĩ mbia watwarire kũ cikũ? Ndokire na 10,000 tondũ wa rĩrĩ, one, thimũ ĩno ndagũrire Lebanon, by the way, nĩ maregaga kũnengera mbia, koguo rĩ ndameria atĩrĩrĩ, kĩngũrĩrei thimũ ĩ, thimũ yakwa nĩ ĩrahang. Ndarĩ na thimũ ĩngĩ no nĩ kũmaheni ndamahenirie, ngĩona atĩrĩrĩ, andũ aya tondũ finally magacoka kũngia rĩ, na harĩ mũirĩtu mbere wanjĩrĩte andũ aya nĩ matunyanaga rĩ, so ndamugire wacha ninunue, si magĩthiĩ makĩngũrĩra. Ona thimũ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ kũgũrĩrwo, so nikaenda nikanunuliwa simu na nikaletewa. So mbia imwe no nĩciora thimũ-inĩ na no igua nĩ mĩeri ĩigana, mĩeri 5. No nĩ makũrĩhaga monthly, every Ĩĩ. month? Ĩhĩ, to mũhaka ũrĩhwo. To mwaka. Hĩ, nĩ ũkũigĩrwo. Ta rĩu nĩgetha njũke kũrehe bakũ ici rĩ, marĩ na mũcara wakwa anga wa mĩeri igana. So ndarehire bakũ ngũrĩrwo thimũ, ngĩcoka ngĩrehe story cia mwana. Koguo rĩ, ona nĩgetha ndikarĩhwo, ndĩhwo ngiri ici 10 ndarĩ nacio rĩ, ciarĩ cia mweri ũngĩ mandĩhĩte ngaciga. Tondũ nĩwona no ũige mbia rĩu ũige ci dollars, uciweke, icio ndarĩ nacio. So mbia ici marĩ manengere rĩ, nĩũĩ maigire atĩ nĩ ndege mandĩhĩra. Ona mbeca ciaku. Koguo ndiarĩhirwo. Matingĩkũrĩhĩra ona flight. They are very bad. Ni watu wabaya, si watu wazuri. No wakĩrĩha Family ĩyo one ndarĩ. way. So ngĩkĩrĩhĩrwo ndege, ngĩthiĩ, ngiumĩra Dubai, ngĩcoka rĩu ngĩũka, ngĩoya ngari kĩrĩa ndege ya Dubai gũka Kenya. Ngĩgĩũka. Gũka no mũhaka No nĩ ingĩarĩhire ũyũ. wamaheni atĩrĩ nĩ ũgacoka. Yes. Eh. No rĩu niĩ matiandĩhĩire atĩ two and way, yani ati wanilipie mara mbili. Two ways, ati si nilikataa, niliwaambia nikimaliza nitawaambia. Na in fact ona ũmũthĩ ũyũ matũraga manjĩra, "Elizabeth, why did you come back? We wait for you." Tondũ monete karimũ ga gũthake, tondũ niĩ ndetĩkagĩra kũm you know, ngwĩrire nĩ ngiraga ũguo mũndũ akahũthĩra agacoka akarealize kumbe huyu ni mtu mzuri. So that is how I came back to Kenya. Gũka Kenya rĩ, Woka wakora atĩa? Nĩ ndoka ndakora gwakwa rĩ, he, nginya mahiga igũrũ gũtirĩ ventilation. Matrimonial home ĩrĩ oho? Matrimonial Harĩa ĩrĩ oho. gatuka-inĩ harĩ oho? Gatuka gati gatuka ndiatigĩte ndakĩhinga nyũmba rĩu ndahingire No nyũmba ciothe. ĩkĩrĩ oho. Nyũmba ĩrĩ oho, no rĩu rĩ, kwĩ andũ maingĩrĩte kuo magĩetha kĩrĩa mekwendaga, family members. So na makĩingĩra na makĩruta kĩrĩa marutaga, na ona ũmũthĩ ndirĩ ndona indo icio tondũ me entitled kuoya kĩrĩa mekwe cikono wao. Na tondũ ndarĩ nja wa bũrũri rĩ, they expected me to give them, of which I did not do. Sikuwasaidia tondũ nĩ mahũthĩkire, tondũ mũndũ ũrĩa wandeithagia rĩ, anjĩrire atĩrĩrĩ, no mũhaka amenye andũ aitũ tondũ ndanjũĩ, onake anyonire through mitandao, hakuwa ananijua, so aliinsist lazima ajue family member wangu ndio anisaidie. Hau niho gĩatũmire my family members wajue mimi na niko Lebanon. So nikampea namba ya sister yangu, si huyu sasa mwingine, ndio wa communicate na yeye wajuane nigetha kĩ njokio Kenya. That is how nilirudi Kenya. Kukuja nikapata sasa hawa wenye nilikuwa nasaidia nao Guo no walijisaidia. walandi kũ hau nĩ kũ rĩu ũgũthiĩ Sinakuja gũkoma mũthenya kwangu. ũcio? Ehe. Sina- No rĩu gũtikĩrĩ mĩeri 4 rĩ, ona nĩ wambe ũhate kana rũkũngũ kana nĩ Rĩu wambie kũ? ndokire kwa friend yakwa, ngĩthiĩ ngĩgĩikara kũu na tũkĩaria na friend yakwa, no ndamwaragĩria hĩndĩ ĩyo ndarĩ nja. Ngĩũka rĩu ngĩmwĩra, "Hey, wacha tu kwanza ni hustle huku juu, kuna shida huko nje." That is how I came back to Kenya. Na ngĩũka ngĩanjia na mũtũrĩre rĩu ningĩ. Rĩu nĩwona rĩu ngĩkora rĩu maica nĩ ma ningĩ nĩ ta Ciana kũrigwo nĩ rĩu nĩ mwamiti atĩa, nacio nĩ ciana wathiĩ nĩ kũrora ciana. Okay, ndaikaranga rĩ, nĩ ndacokire ngĩona wĩra wa nyũmba Kenya na ngĩanjia kũruta. Na ndanjia kũruta nĩguo ndonire rĩu mbia, my first salary, ngĩbanga na ciana ngĩkaga shopping. Ke ngĩkwĩre gũthiĩ, do you know shopping yakwa yaikirio kĩoro nĩ mother-in-law after ndathiĩ? Mama wĩkĩte shopping wĩhinyanĩrĩirie, alirusha hizo unga na nini, aliweka kwa choo atĩ niĩ Katangĩtĩra neighbors ndĩ mũrogi kana atware na nĩ children's home. ngũraga ciana. So aikirie Your kĩrĩa children. Ciana ciakwa nĩcio ciacokaga kũnjĩra, cikĩnjĩra rĩu after the time ndokire, "Mam, usikuwa unanunua hizo No wakora maunga." ciana ciaku nĩ ndore wega, ciana ciaku nĩ njega. Wako, lakini wananiambia tu mateso wamepitia, but I told them kwanza tulieni ni settle, nitajua venye nitafanya. Ciana ciakwa nĩ ikoretwo na mateso maingĩ mũno kũu, but nĩ mahithagĩrĩra maũndũ marĩa maragereria ciana ciakwa. So niĩ tondũ ndiarĩ na away, tondũ obviously nĩ waigua ningĩ ndoka ndetha wĩra wa nyũmba, koguo ndũngĩthiĩ na ciana Ndũnoka wĩra wa na nyũmba mbeca. Ndũnoka na Na mbeca. rĩu ningĩ nĩ wanjia So, kũhustle. yeah, so niĩ ngĩthiĩ na mbere na wĩra na ngĩka atĩa, so ngĩfanya fanya ũguo, ngĩanjia kũ develop kũrĩa kidogo kidogo, gwaka harĩa ndĩratigĩte, ngĩũka ngĩthondekania kũrĩa ndatigĩte gũtarĩ kwega kana kĩ. Niĩ ngĩka atĩa, ngĩanjia gũikara rĩu Ndarugu. Ndanjia gũikara Ndarugu rĩ, nĩguo rĩu to cut the story short, tũroka tũraikaranga rĩu, maikara na ciana like for 3 or so years niĩ itarĩ nao. So niĩ ndathiaga rĩu ndona mũtumia ũyũ nĩ Nĩ arathiĩ. Mathomaga ciana nĩ ithomaga? Ciana nĩ ndakorire nĩ irathoma. No rĩu ciana icio na igĩthomaga rĩ, ingĩkuonia mbica ya nguo kana iratũ iria ciana icio ciĩkĩraga, one nĩ ũkũrigwo kana nĩ cia ndagĩtarĩ. Haya, hĩndĩ ĩyo ndĩrathire, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathire rĩu mũciĩ ũcio, nĩ a time mwana wakwa aragĩire na, it was an accident, tondũ mwana aheaga ng'ombe mahuti hwaĩ-inĩ. Naho nĩ hwaĩ-inĩ wa thaa 2. Mwana ũyũ nĩ wa stand 5. So nĩwona age ĩyo, mwana ũyũ nĩ mahuti aratinangia, mwana ũyũ agĩcoka agĩtema. Nĩwona ũrĩa ng'ombe ĩgucagia mahuti? Mwana agĩtema. Etema rĩ, mwana akĩrega gũtwarwo thibitarĩ nĩ cũcũ. Na nĩwona nĩ handũ harĩ habatiĩ hatumwo. I have those pictures za hiyo kidonda venye ilikuwa. But they are insisting mwana ũyũ ndabatiĩ gũtwarwo thibitarĩ. Na to mwana nĩ araura rĩ, ona first aid ndĩabatiĩ. Nĩ abatiĩ. So niĩ ngiuma ndarugwo ngĩthiĩ gũtwara mwana thibitarĩ, but in the meantime kamũira nginyĩte rĩ, I was communicating with now my first born nĩgetha atware mwana thibitarĩ eke atĩa, at least ekwo first aid. Kufika hosi yenye walienda, ithe okire akĩiya mwana hau nja. According to the authorities nĩ ithe wao, koguo ithe ndakĩiyaga mwana, koguo nĩ akĩoire mwana. Oya mwana rĩ, niĩ ndananjĩra kũrĩa aheire mwana na niĩ nĩ ngwanjĩtie kũmũtwara thibitarĩ. So ndekorire rĩrĩ ina problem ya kũrigwo atĩrĩ, okay, mwana amepelekwa wapi basi? Kama alikuwa anapelekwa hosi, then why should I not be told? Na juu mimi ndio nilikuwa nimeanza process na mtoto akafanywa hiyo first aid. Rĩu akinyĩrĩra gũtwarwo handũ arabatara gũtumwo, tondũ nĩ akinyire handũ kĩrondo kĩu kĩrabatara gũtumwo. So mwana nĩ okoywo. Saa hii ni saa 4 za usiku, mi sijui kwenye mtoto wako. Niĩ rĩ, ngĩkora my first born rĩu haha ekũ e bara, ndanendwo kũmenywo ekũinũka atĩa. Ithe amũtigaga tũkũyũ eika thaa 4, oya mwana ũyũ aima na bata nake athiĩ nake. So niĩ ndafacilitatire mwana ũyũ wakwa nao huyu kijana aende kwa shosho yao arudi, tondũ kũu nokuo magĩikaraga. Niĩ naniĩ rĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, okay, ĩ ndainũka no ũcoke ndarugwo ũtekũmenya mwana waku ĩkũ, huwezi rudi. Mi nikachukua pikipiki ngĩthiĩ oro kwa nyina, ngĩthiĩ ngĩkora mathainĩ, ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda ũndũ ũmwe, tafadhali, o ũrĩa Ngai atũraga muoyo, uniambie kwenye mtoto wangu wako, na tondũ we nĩwe ũikaraga na ciana rĩ, ndamwarĩria wega. Kamwana oirwo atwarwo kũ ningĩ ũyũ? Sasa sijui. That one time I was not knowing. So niĩ ndĩrenda kũ insist mwana kũmenya mwana ahirirwo kũ, hata kama ako hosi, then which hospital yenye mi siwezi enda, na mi ndio nilikuwa nimeanza process ya kumtibu ama kumpeleka hosi. So I insisted. Nikaenda nika create scandal huko kwa mama yao, tondũ nĩ arega kũnjĩra. Ngiuga mbu, ngiuga mbu 5. Kĩringa mbũkũringa. Ngĩringa mbu 5. Kani. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, aya Na ararega gũkwĩra nĩkĩ? Tondũ ũcio nĩ ũndũ rĩu wa problem. Gwĩtinda atĩ kwaga gũkwĩra. Aya rĩ, ngĩmera nĩ magĩũka indũ arega kũnjĩra ndĩ ika, gĩtwĩre tũrĩ aingĩ. Andũ a kijiji nĩ maihũrĩrĩra hau. Waambie wakiwa hawa, waambie watoto mtoto wangu wako wapi. We nĩwe ũikaraga na mwana. Ngĩmwĩra rĩu from now onwards sitaitikia usacrifice mtoto mwingine venye you No nĩ sacrificed ũrecirĩria my harĩa. first born. Wanyita? Tondũ mwana atemwo rĩ, imagine effort yenye alifanya ni ile ile the first one. Unakumbuka first child alitafuta pikipiki na akapeana kwa mtoto, kwa mama mwingine mtoto. Hii naye ametafuta pikipiki na akapeana kijana yangu mkubwa, koguo nĩyo mathina. Imagine mwana aratwara mwana thibitarĩ how atige cũcũ nyũmba, cũcũ ũrĩa ũneagwo mbia every month, kana heagwo ona kana heagwo atĩa rĩ, whoever is looking after the children atigwo mũciĩ, atũma ciana thaa 2 cia ũtukũ, ciathiĩ kũ? Ti thibitarĩ nĩ moĩ nĩ kũ thibitarĩ ĩrĩ. Nĩ okay, ona kana Nĩ nĩ anene moĩ. Hĩndĩ ĩyo, nĩ anene hĩndĩ ĩyo. Okay, How mwana old ũyũ nĩ were they? 17 years ũyũ mũnene. Aya, huyu mwingine ako stand 5, ko ako 13 years hapo. Ũyũ watemwo. Ĩwe watemwo. Eh. So watũma ciana igĩrĩ ithiĩ thibitarĩ ũtukũ. Haya, kĩũria, mũthuri ũyũ woka woya mwana ĩ aima kũ mbere? Alikuwa wapi mbele? Angechukua mtoto apeleke hosi for one. Ĩ baba wao arĩ kũ? Alikuwa But no wapi? agĩkire wega ciana ithiĩ thibitarĩ. It's okay. Ekire wega. Then why are you complaining me nikitaka kujua mtoto kwenye ako? Kwani mtoto ni wa nani? Ona ngĩkĩmũria atĩ aya, ĩ koguo kĩrumi gĩakwa nĩ kĩandĩke ta tũgĩthoma Jeremiah 20:29, ũkĩthoma Jeremiah 22 29, 29 and 30 yugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ nĩ tĩri nĩ mũrume, atĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ ta e ciana, yani nĩ ta e ciana. Nĩ ta arĩ na ciana. No ti No ndarĩ. Ndarĩ. Yani niĩ ndathire maternity nĩ ũndũ wa mũndũ Oh, ekage wĩna tu ciana no no ndĩ ta ũtarĩ ciana nacio. no ndita ndĩna ciana. Ngĩmũria haiya, kwani ilifika hapo wapi? Nani aliandika hivyo? Atĩ we you as the mother in law atĩ wĩna rũtha rwa gwĩka ciana ciakwa ũrĩa wothe ũkwenda. Ngĩmũreke ngwĩre huku siziki mtoto mwingine, and even today I'm declaring siziki mtoto mwingine. Ndũgũgĩkanyangwo rĩu, no amenya wĩ kwene. I don't care. Ndegũkanyanga haro. I don't care. Let me tell you, when you have God in you, he Yani hinya nĩ ũkoragwo wagire naguo. guoya, He we hinya ũkoragwo ũroria naguo. mwana. Ĩĩ. Because those who trust in the Lord, that is Psalms 125. Those who trust in the Lord, hawaogopangi. They are like Mũthuri nĩ ahũrĩirwo thimũ atĩ gũkũ kwĩna mbu iraigwo. ona obvious. Nĩoka. Sio na mwaka Nĩoka. akĩhũrĩrwo. Nĩoka. Okay, akore ũ. Ĩnu yanjitigĩrĩte ta mwaki. Ndegũka. Nĩ akĩhũrĩirwo thimũ na akĩrwo. Nderire acio atĩrĩrĩ, mwĩke ũndũ mwega, ĩ mũtioka, nĩ ndauga mbu. Mwatiga ũyũ mũtumia haha, rũciũ mũkamuona Inoro. Your mother in law now. Yes. Tondũ niĩ na kĩrathimo kĩa nda ĩno yakwa tũtigũ compromise na mũndũ. Mũndũ aingĩra mathabahu-inĩ ma caitani rĩ, niĩ mwana wakwa out of that. Tondũ niĩ ndingĩrĩte Rĩu rĩu macaitani-inĩ. ũramwĩra wasi wasi. Yes. Ĩĩ. Because I know what she does. And I'm not afraid of anyone. I'm afraid of God. Na in fact reke ngwĩre, kĩndũ kĩrĩa gĩtũgiaga thaa ithuĩ andũ aya twĩ thĩ nĩ kwaga kwĩmenya. If you know your God is a super God. If you know your God nĩwe ugĩte atĩ ona ũngĩkinyanga tũkara tũng'aurũ ndũngĩthecwo nĩ tũnyamũ. Hĩndĩ ĩno ũramwĩra ũguo wĩkaga magongona kĩanga kĩ mwana Ndĩ wakwa kũu. nĩ ngwenda atĩ Ndĩ gwanjĩra kũu. arauga atĩa? Nĩ gũkira akirĩte. Na ndũramenya nĩ mokire. Andũ makĩrĩ gũkũ, andũ makĩrĩ kuo, na nĩkĩo ngwendaga moke nĩgetha rĩ mũtumia ũyũ ndeto ici ciothe nguga rĩ agakorwo ena ira atĩ nĩ ndamwĩrĩte, because that is what she does. No na makĩigue ciugo iria ũrauga ĩ nduka Yes. ĩke. Matikongerere ndeto ingĩ. Rĩu rĩ ngĩmera mũhorere na mweterere. Rĩu no twahorereire hau tũkĩaragia hau rĩ akĩanjia gũikia kanua, ngĩmwĩra macakaya marĩa ũkwendaga ĩ ndwakĩona ndanjia gũgũbangĩra. Ũrauga ũguo. Yes, kwani shida ni gani? Ehe. Let me tell you, the pain of a ma of the pain Of of a a woman. child is a woman who knows. Niĩ nĩ niĩ ndatũraga kũu maternity ngurumaga. And remember, I have a mission. 5 no mũhaka njikare na ciana 5. Na mũndũ Oh, ũyũ rĩu nĩndĩraririkana. wĩna cigana hĩndĩ ĩyo? Thaa ici ndĩna 4. Hĩndĩ ĩno ya kicanga Thaa ici gĩkĩ? ndĩna 4. Aha. Wanyita? Ĩĩ. Kicanga gĩkĩ ndĩrakire o juzi tu, si kitambo, ni this year by the way. Oh, nĩ Ni this year. this year nĩkĩo mwana aratemirwo this year. Oh. But rĩu ĩ thaa ici ndikĩrĩ na bai. Si hata nimepata mwingine. Okay, kako how old? Kako 7. 7 months. Kako 7 years. 7 years. Okay, okay. Na rĩu Koguo rĩ, kana ndagĩire gatano after- wagĩrĩire kũ? ndagĩire after ndarathwo. Oh, thutha ũcio. Ĩĩ nĩ ndacokire ngĩgĩa mwana rĩu na ũguo na gũika no wake. Okay. Tondũ no mahanaine. No Matha nĩ akiugĩte ndanotifyĩtwo. Tondũ Matha no mũhaka Nĩ no notify. mahanane na tiwe. No, okay, one, O reke rĩrĩ ngwĩre. mũrathukania gũthukania rĩ Reke bado ngwĩre. bado. Na reke ngwĩre. Nyina wa mwana, Nĩwe ithe wa mwana rĩ, nĩwe ũmenyaga. Nyina wa Nyina wa mwana mwana nĩwe nĩwe ũmenyaga. ũmenyaga ithe wa mwana. Okay. Koguo rĩ, one, niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ handũ hangĩ harĩ. Koguo handũ no ha. No Na harĩa. reke ngwĩre, nĩ akĩregirwo. Tondũ Mwana ũyũ? ĩĩ erirwo ti Fifth born. wao. Na ona erwo rĩ, o ũrĩa arakũra noguo amahanire. Okay. Koguo thaa ici rĩ, they have evidence. Ũguo we wĩna ũma mwana nĩ wa ibaba Of ũyũ. course, hatirĩ maũndũ mangĩ marĩ ho. Na ningĩ thaa icio ũmenye Kĩrĩa wĩna kĩratũma pressure. akane mwana nĩ wake nĩkĩ? Ndũraigua nyina nĩ amwĩraga ona gũkomania ndekwenda. Ĩĩ nĩ amũheaga nginya that What? authority, Aje yes. sasa. Ngai. Ah, ona mũndũrũme nĩ agũka e mũrĩu akanjĩra, Wanjikũ, niĩ ndĩraigua you is no. I was told. Atĩ mother araugire. Hakuna kuficha. Nawe. Mother araugire. Is no is you. Na Ndikagerie. nĩkĩo gĩatũma arehe rĩ, areherwo waifu ũngĩ. Tondũ niĩ mathabu makwa mother nĩ anini. Tigana nake. Nĩ aninire. Nake agagĩtĩkĩra. Nake rĩ, nĩ akĩonire ũrĩa onire, no no wega. Ona angĩgĩka ũguo mamu wao nĩ egũkĩmenya, nĩ egũkĩmenya kana he ũndũ. Ĩĩ, nĩ amwĩraga, nĩ amwĩraga. Nĩ onaragi nĩ amwĩraga Kĩrĩ o tondũ harĩa. rĩrĩ, mother. No ũtaũkĩrwo na ndũ. Ona nĩ ndeto iria ũkũmararia na mamu. Imagine nĩ ndeto, ona ndeto ici cia kũmenya atĩ Wanjikũ nĩkĩo rĩ, amenyeire kũ? Nĩ aciragia akeuria nĩkĩ eragwo kana nĩkĩ meranaga Rĩu na akwĩra ũguo nyina. nawe ũkamwĩra atĩa? Niĩ na niĩ. Sawa, ĩkorwo ũguo nĩguo ũrerirwo. Niĩ rĩu. Nĩ ũgũikara hau nĩ hau. Okay, niĩ kĩndũ kĩrĩa ndekire nĩ ndakĩrĩirwo nĩ dry spell kĩhinda. Na niĩ nĩndamĩkania. Na arĩ o hau. Aiya. Ona aragĩũka agakoma kwanza hĩndĩ ya hĩndĩ ya corona. Agũka agakoma nginya na kĩmask. Agakoma nginya na thogithi na iratũ. Erirwo akome na mask. Hĩ, na jacket ĩyo, na jacket ici cia ciũmbani. Irĩkũ? Ici ici ciĩ mĩcora. Irĩkũ icio? Ĩ gũtirĩ tũ jacket twĩho tũkoragwo twĩ sleeveless. Ndaiguĩte nĩ kũrĩ atĩ tũkoragwo na mĩcorora. Ĩ, Tũimbĩrĩirwo. Tũimbĩrĩirio. Tũu twa ciũmbani. Oka nako. Na kegoro kajakũ kau. Arabu rĩu ekĩrĩte kĩ? Na akahinga. Kĩninja. We, mũndũ ahutio rĩu. Nĩ kũ Egũkoma na kagoti. Atĩ kagoti ka nginya iratũ. Nĩgetha agitĩre weapon ĩno mami araigire ndĩkahũthĩke. Ndũkũmwĩra ũkĩraga. Ruta majaketi. Kũgitĩra weapon ya mũkũrũ. Weapon ĩyo ndĩkahũthĩke. Ekũhota kũhihia na mask. Ndagĩkwĩra akomire na mask. Ndegũ suffocate. Nĩ thĩna wake. Nĩ gũtima thĩ, nĩ mũkũrũ. Rĩu rĩ. Agakoma o hau nawe wĩ haha. Na niĩ ngagĩkoma haha, ngakĩra mwathani njiguĩra tha. Tũmatheke. Na ndiĩhĩtia. Rĩu rĩ, nĩndagĩikarire ũguo na ngĩgĩkora. Nĩ ndabatara mwana wa gatano. Na ngĩgĩbanga niĩ. Ndũkũndanga na niĩ atĩ ndĩtange. Niĩ ndĩgĩba. Ũgwĩka atĩa? Hĩ. Aroka agakoma hau. Niĩ nĩ egũgĩkoma no okire mũrĩu. Oka mũrĩu na niĩ ngĩmenya we ndũnjũĩ. O first floor. Gaikia. Ĩyo nayo nĩ comedian. Hĩ, gaikia. Ate e mang'a. Ĩni. Atumia no mareme. We. Atĩ nderu ici. O Samson tũrang'aũrire. No mũndũ ta ũcio. Ũkĩmũng'aũra. Hĩ. Niĩ ngĩrutĩra wĩra wakwa. Niĩ ndĩkĩrĩ na obligation. Niĩ ndikwĩrĩ ndĩ na focus. Atia kũngenia rĩngĩ. Ndĩ na focus. The five lazima yapitakane. Ũkĩmenya nĩwe wĩrehiire. Arabu nĩwe wĩrehe Ũgũkoma na gĩthĩnjĩro. kajakũ thikũ cigana. Tinda ũnyweketie haha. Thĩna wa. Na ndĩ haha. Na ndĩ haha. Na ndigũthiĩ na kũrĩa. Ndikũhĩtia niĩ. Na no mende wa kanitha hĩndĩ ĩyo. We. Nĩndamenyire kĩcabu kĩrĩa ndĩrahũthĩra, kĩrĩa ndĩnakĩo, gĩkĩ nĩkĩo gĩakwa. Nĩ ũhũthĩre kĩrĩa gĩaku. Kĩahũthĩre kĩrĩa gĩ gĩakwa. So, I served him the justice and I got pregnant. Ati? Hĩ. Ngai ũramũtua ũ? Kana arĩ o hau no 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 nake no Ngai gwĩtua. ũramũtua, Ngai ũramũtua ũ? Ah. Nĩ twagĩa mwana rĩu, nĩ ndetĩkĩra, nĩ ndabanga maũndũ makwa mothe na twakĩgĩa mwana. Na mwana ũcio nĩ arehire ngahĩha tondũ ndakĩmenyekire aumire nakũ. No Ngai no mwĩhokeku na ageragĩra njĩra iria ekwenda agerere, tondũ nĩwe ũbangaga maũndũ. So kana nĩ ndakĩrerire na nĩ kega. In fact thaa ici ke around 7 years and he's so good, na nĩ kana kahana bamĩrĩ ĩyo. Koguo o ũrĩa gagĩkũraga na ũrĩa karakĩneneha, noguo karagĩthiĩ gakĩhanaga bamĩrĩ ĩyo na magĩgetĩkĩra, tondũ ona ihinda rĩrĩ maratũire na ciana nĩo meka atĩa, me nĩ maramũroraga. Marĩ onako. Mararĩ onako. So ciana no igua nĩ ndaneanire ngĩthiĩ Lebanon. So ndoka no ndoka ndakora ciana cikaraga rĩu kũrĩa na ngĩanjia kũmatembera. Ndatembea nĩguo ngũkwĩraga, ciana ndacitwarĩra kĩndũ ta shopping ũguo, mũtu mother-in-law agaikia kĩoro. No ndeto ici ndacokaga kwĩrwo nĩ ciana, tondũ ndangĩaikirie ndĩho, so aikagia afterwards. Nĩ ndacokire rĩu ngĩkĩanjia gwĩka atĩ haya, nĩ gwacoka kwagĩa na nĩ tũkwarĩtie ũhoro ũcio, twaria twauga kwĩ mwana wetema. Nĩ tuma rĩu harĩa tũgũcokete thutha hanini. Niĩ Kwĩna ndathiĩ gĩcanjama rĩu niĩ kĩekĩka. Ndathiĩ rĩu ndakĩrehe thĩna, ndauga gũtirĩ mwana ũgũkua na gũtirĩ mwana ũngĩ ndĩrathika kũu, and that is true, I'm declaring even today, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Na ngĩkĩregana na maũndũ macio na ndacokire rĩu ngĩtwarwo igoti-inĩ. One hĩndĩ ĩno ndathiĩ kũu rĩ, nĩ ndarokire Kamwangi Children's Office na ngĩriboti, ngiuga mwana wakwa rĩ, ndĩrokĩte kũu nĩ ũndũ wa ũguo mwana wakwa aretemete na he mwana ũtarathoma, koguo nĩ ngwenda Children's Office waingirie wajue nĩkĩ kĩratũma mwana ũmwe wakwa ndathome. Rĩu ũyũ watwarĩte mwana thibitarĩ rĩ, ndathomaga that time. By then alikuwa amefanya, arĩ Kairi Boys, na nĩ ekĩte mahĩtia cukuru, na hiyo ni kawaida watoto kufanya makosa, but ahĩtia rĩ, okire akĩigwo mũciĩ, akĩrega gũtwarwo cukuru, akĩrwo ethere cukuru. So niĩ ndinerwo. So wakati nilikuja in the rescue ya huyu mtoto, ndio nilipata ona ũyũ mwana mũkũrũ ndathomaga. So niĩ nĩ ndathire ngĩmwethera mũtũma kĩrĩa mũtũma cukuru, ngĩthiĩ ngĩrwo mwana e form 3 rĩ, ndangĩcenjio. Na andũ aya nĩ marakarire mũno nĩ ũndũ wa ũguo ndaikarĩte kũu. Na niĩ o kama kawaida rũcinĩ nĩ njũkĩraga ngaina na ngahoya. So ũndũ ũyũ nĩ wamarakaragia mũno na magaturwo mũno, tondũ matirenda ũhoro wa Ngai kũu, because nĩ moĩ mahoyaga Ngai ũrĩkũ, na Ngai wakwa ti wao hihi, no nĩ marĩgĩtwĩra. Koguo ngĩgĩtwarwo igoti-inĩ na no igua niĩ nĩ ngũribotete, no niĩ ciakwa itinoywo na ũritũ. We athiĩ ariboti na niĩ ndathi ndetwo na twoka twerana, nderwo ũrĩa ndakĩrirwo rĩu nĩ kũu Children's Office. Ngĩgeria gwĩtetera, gũkĩrema, ngĩtwarwo igoti-inĩ, ngĩthiĩ children's Aragũthitanga na thitango ĩrĩkũ? Aya, thitango yarĩ niĩ ndĩ mũgũrũki. Haya, tondũ nĩ thiĩte kwao na nga occupy one of the house, nwanyita? Aha. Na another accusation was nĩ postaga Facebook, na postaga tondũ matirathikĩrĩria na matira nĩ marathiĩ mageka maũndũ against ciana ciakwa. O nĩ ũra post issues cia Yeah, mũciĩ? Issues cia personal, because gũtirĩ handũ ingĩ hangĩ ingĩkĩyarĩrĩria, na nĩ ndĩrabatara ciana ciakwa cikorwo na justice ĩrĩa yagĩrĩire. So nĩ ndagĩtwarirwo, ngĩthiĩ ngĩrũgama mbaũ-inĩ, ngĩkĩrwo, ngĩkĩra jaji kũhana kũhana, akĩnjĩra nĩ magũthikĩrĩria mĩena yothe na niĩ thiĩ nyandĩke mwena wakwa, ĩkuga niĩ njethe rũya nĩgetha ndũgame igoti-inĩ, nĩgetha njokie mashtaka maya citakĩirwo. Na nĩ maugĩte nginya hau atĩ nĩ ndĩ na something like a cult ya kũruithia atumia. No ũrauga ũguo. Nĩguo haĩrĩtwo atĩ kwĩna maũndũ ũguo thomithagia andũ ũhoro wa kũrua. We rĩu? Ĩĩ niĩ. We. Ĩĩ hau maratathi macio nĩ he kaũndũ handĩkĩtwo rĩu haronania kĩũndũ ta kĩu. Na ũgĩkorwo kwĩna ihinda rĩritũ tondũ nĩwona macio mothe nĩ maheni. Ona watuĩka nĩwe na nĩwe weragwo ũgimare wahika. Yes, nĩwona nĩmathũkia, nĩmacenjia He kaũndũ ndeto. kũnjĩrĩte. Ĩĩ nĩmacenjia ndeto nĩgetha niĩ nyonekane ndĩ mũru. Na nĩwona rĩu igoti-inĩ ũrĩa wathiĩ gũthitanga mbere nĩwe woyagwo atĩ ema. Oh, kana nĩgetha ndũgetetere nĩ Yes, werĩtwo. nĩgetha ndigetetere. Alright. So it happened like that. Na ngĩgĩthiĩ first mention, second mention and the third mention. The third mention twetirwo kũu kwa jaji office. Niĩ ciana ciarĩ ho na mũthuri na lawyer wake. No gũkũ nja rĩ kwarĩ representative wa mother-in-law wa Facebook, ena madam wa Facebook wa madam ũcio njĩkĩraga kĩndũ Facebook akanjũkĩrĩra kauga we ni mwenda wa simu, we hata huwezi saidia mtu nini, wewe ni maraya. Gũtirĩ ciugo itarumagwo. Na hĩndĩ ĩyo ona wekĩra preachings, wekĩra kĩrĩa ũrendia, nĩ nyendagia ndeto, nĩ nyendagia mĩgũnda. Wa post hau, ah, huyu hata hawezi kulipa, sijui hawezi kufanyia kitu. You know, unaona kuharibia mtu jina nĩgetha rĩu andũ angĩ matigeke atĩa. Na hena andũ angĩ bado kadhaa marĩ oro kũu Facebook na no mekaga ũguo. Kuna audio yenye niko nayo mother-in-law was talking to this person ũcio ũkaga igoti-inĩ. Na nĩwona monanire Facebook ona matiroyaine. Akaria na madam ũcio. Wona ndekĩra kĩndũ Facebook wananinukia mother-in-law herself. Na thaa ici ona igoti-inĩ ndonekaga. We akoragwo haha thutha. We atũraga ahũraga mbũri ũguo, we thiĩ. Thiĩ ahũraga mwanake, we thiĩ igoti-inĩ uge, thiĩ wĩke, thiĩ mũtigakome nake. Ũguo nĩguo ekaga. Aya. Yes. So, njano igua kwĩna ũcio, kwĩna mwarĩ wa nyina wĩtagwo Wanjikũ. Wanjikũ ũyũ nake rĩ, he audio arahũrĩire mũndũ, mararia na mũndũ, atĩ mũndũ ũcio rĩu ũcio ũngĩ niĩ ndimũĩ rĩ, marerana akamwĩra atĩ nĩ mandwarĩte gwitũ, ngahoe kĩrathimo, atĩ makĩingatwo na kĩrĩa marehete. Ndiũĩ matwarĩte Wanjikũ ũrĩkũ, tondũ niĩ ti niĩ. No mararia ũhoro wakwa. And I have the audio here. Wanjikũ ũyũ arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wa Mũngĩkĩ, ndiũĩ Mũngĩkĩ nĩ ũrĩkũ niĩ. Wanjikũ ũyũ arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndiguaga no kũruma numanaga. Na no ũyũ arauga atĩrĩrĩ, atĩ ndatwara ciana hĩndĩ ĩyo ndathiaga Lebanon, atĩ ndatigire ndaruma mũrũ wa nyina. Wanjikũ ũyũ akauga atĩrĩrĩ, andũ acio a Mũngĩkĩ maretwo Mũngĩkĩ rĩ, atĩ matũmwo gwakwa ndarugũ, moke mahũre. Tondũ atĩ ũguo nĩguo batiĩ gwĩkwo. Aya. Makerana atĩrĩrĩ hau audio-inĩ ĩno, ĩhĩ wona twathiĩ igoti-inĩ rĩ, rĩu Wanjikũ aramwĩra, tũgathiĩ igoti-inĩ Thursday, ĩ mũthenya ũyũ rĩu marĩ kuo. Tũgathiĩ igoti-inĩ Thursday, wona wona tuotha thirikari ndĩkũhotana nake rĩ, nĩguo tũgũbanga. Koguo andũ acio marabanga kĩ? No a representire maũndũ macio mothe as an evidence igoti-inĩ. They don't want to listen to me. Okay. Nothing they have. Na in fact rũcinĩ ndatũmĩrwo nyamũ ĩyo, ndathire wĩteithie police station. Ngĩthiĩ ngĩtwara nyamũ ĩyo na ngĩandĩkithia. Hena mũndũ haha andĩkĩtwo ũũ, nderirwo hapa hakuna kitu tunaweza andika. Okay, ndũrathikĩrĩrio. Yes. Haya, o gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, marĩ hau tũgĩkĩrwo tũcoke kũrĩa igoti-inĩ. Jaji auga twatua ciana cikare na Agnes Wangũi wa Nyoike, that is the mother-in-law. Mũthuri acirorage wakati wa shule, mama akuange anakuwa na watoto wakati wa holiday. Rĩu niĩ. Haya, hatiandĩkirwo atĩrĩrĩ, niĩ ingĩgĩra ciana atĩa? Tondũ nĩũĩ nĩ hagĩbatiĩ kuga atĩrĩrĩ, okay, one, he ũndũ werirwo, Wanjikũ ndabatiĩ gũthiĩ ndabatiĩ gũthiĩ Mang'u. Kanyigi ndibatiĩ gũkinya ona ũmũthĩ ũyũ. Ingĩthiĩ Kanyigi ndĩ na watho ugĩte ndigakinye kũu. Ndiũĩ nũ ũcio waheanire watho atĩ kwĩna kũndũ mũndũ atangĩthiĩ. Of which nĩ mahĩtia marĩkũ hĩtĩtie? Ciana cioka holiday rĩ, cirĩũkaga atĩa? That was the question. Nĩ ũrĩcigĩraga ĩ kana nĩ Ona kana mombũke. Ĩ tondũ no makĩũmbũke. Ĩ cũcũ ũcio ena maroho maheaga mangĩmombũkia. fare ya gũgĩũka. Ehe. No tondũ nĩwe waragia rĩ, njanji ndagĩthikĩrĩirie njanji. Ngĩmũria, "Your Honor, I have a question. What law have you used? Which law have you used to give another woman my own children? Cause now we ndanengera mathainirwo ciana Gĩtũmi ciakwa." kĩrĩa kĩratũma we ndũkaikare na Ehe, ciana rĩ, nĩkĩ? nĩkĩ nĩkĩ nĩwe Ngĩmũũria. ndakũria rĩu kĩũria kĩu nĩkĩ? Ngĩmũria, nĩ ndoririo nani tondũ nũ niĩ ndibatiĩ kwaga kũgirio gũikara na ciana, and then they are my children. So anjĩrire atĩrĩrĩ, "For now we have decided that." Ngĩmwĩra, "Why have you decided? We can talk about that today. Let's follow what the law have said." Koguo cira, as we are talking, nĩ mũtue. Cira nĩ watuirwo ũguo. Ũkorwo ũkĩrĩ igoti-inĩ tũtingĩawarĩrĩria mũno. Nĩguo rĩu ndũrĩ igoti-inĩ tondũ rĩrĩ wagĩtuirwo, ĩ tondũ nĩ wagĩtuirwo mathainirwo aikare na ciana rĩ, niĩ ndibatiĩ gũkinya kũu rĩ, ndibatiĩ gũkinya mang'u rĩ, niĩ batiĩ kũneo ciana wona kwahingwo rĩ, cira nĩ twatua. Na nĩ waiganĩrire Na ũguo? niĩ reke ngwĩre, ti kũiganĩra ndaiganĩrire, no nĩ thũire kũgucania na rĩrĩ andũ marenda gũtua nĩ ogĩ. Tiga haha rũgama, njanji nĩ watua cira wega na wauga atĩrĩrĩ, Wanjikũ tiwe mwene mwana. O harĩa ngwĩrire Mwana Jeremiah ũrĩa, yeah. Jeremiah ĩrĩa 22 rĩ, nĩ yakĩyaria haha atĩ handĩkĩtwo mũndũ ũyũ ena ciana no ti tena ciana. Koguo niĩ wĩra wakwa warĩ gũkoma na mũndũ, thiĩ mataneti, njoke we oe ciana ekage ũrĩa ekwenda Ciana gwĩka ciorio nacio. to he handũ ciana ona cikĩũragio mũkwenda gũthiĩ kũ? Ciana nĩ cioririo. Mũririo. Ciana cietwo rĩ, in fact ciana nderirwo nĩ kwandĩka ciandĩka written. Ambia andika mambo ya baba na uandike mambo ya mama. Mnataka kukaa wapi? Ciana kũringana na ũrĩa niĩ ciana cianjĩrire, cianjĩrire ciandĩka wanataka kukaa na mama, lakini baba anaweza kuja kuwasalimia, of which I have no objection about that. But cira wokire ũkĩgarũranio that very day, ciana gũgĩtuĩka ũrĩa gũgwĩbangĩtwo waende kwa, na tondũ ũraigua ciana twaikaraga nacio that time, nĩ ndoete ciana tondũ ciana nĩ ciandũmagĩra message. I have the proof here ya kuonyesha watoto walinitumia message through thimũ ya cũcũ, no na ndaramenya, yani ciana irahũthĩra thimũ yake kũndũmĩra mathĩna, no cũcũ ndaramenya. Ciana cirauga atĩa Ciana message-inĩ? Cirauga atĩrĩrĩ, "Huku hatutaki kukaa, tunataka tukuje kwako tukae, huku hatuko sawa." Nona no jaji ndarathikĩrĩria ndeto ici. So it happened, ciana ikĩrwo cigũthiĩ na bamĩrĩ ĩyo, niĩ na niĩ rĩ ngĩkiuma nja ĩtio makĩaria. Nginya kau kena 7 years? Yes. Haya, kamũira nyumĩte nja rĩ, ngĩũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩwe wĩna ciana rĩ, ũkwenda atĩa ciana cikaiyĩrwo rĩ? Ngĩmwĩra, "Jaji, Yohana, si wewe ndio umesema umeandika? Sasa andika hapo sahi. Unaona sahi? Andika hapo sahi waende na watoto wao. Mimi sina watoto. Si umesema hivyo?" Ikaandikwa hivyo. Ikaandikwa hivyo. Saa una watoto. Sasa sina watoto na nikaitikia. Rĩu haha nĩ gweterera mũthako ũthakwo. Ĩ mũtiga ndirĩ ciana? Si nimewaondokoa? Mlikuwa nafikiria tutapishana? Mm-mm. Cira ũcio watuirwo rĩ? Ta It ihinda was, rĩigana atĩa? Nĩ May this year. Haijakaa. It is May this year. So niĩ ngĩkiuma nja. 3 months ago. Niĩ ngĩkiuma nja ngĩgeterera ene ciana rĩ magĩkue cia mũthuri agĩũka hau akĩgeria kwarĩria ciana, akĩgeria kwaria rĩu aya atatũ, tondũ ũcio mũnene nĩ mamũthũkirie hakiri, nĩ mamwĩrire niĩ ndĩ mũgũrũki, anga ndĩ kĩ, ndiĩciragia anga. Ũcio wakĩrĩ ena Ũcio wĩ form how old three. Oh. Rĩu ũcio nĩ e mwena wao. So aya atatũ nĩo mageririe kwĩrwo, ai watoto wakasema, ciana gũgĩkinya 10 nĩ marega gũthiĩ nao thaa 10 cia hwainĩ. Gwakinya thaa 11 andũ makĩhũra magũrũ moko kĩrĩa Ngari moko kĩrĩa mwaki. Acio matiendaga gũthumbũrwo. Very busy people. Akũiya ciana. But Watigwo na ciana. Ndatigwo na ciana. Niĩ ndĩ ta mũciari rĩ, no ndige ciana igoti-inĩ atĩ tondũ nĩndatunywo? Aca. Hiyo ni yao. Hiyo ni maandishi. Na it doesn't mean anything to me, by the way. Na kũndunya ciana rĩ, it doesn't kuonoria atĩ mwana ũcio ti wakwa. No na ko ũmũthĩ ũyũ no mamoe. Ona nĩ mamenya arĩa nĩ matiga ciana iria mauga maikare nacio, we nĩwe watigwo na ciana. Nĩ twa nĩ ndera ciana, ciana ciarega ngĩmera cokai o kwĩ jaji ũcio. Magĩcoka chamber o kũrĩa Tondũ tuma. wagĩthiĩ nacio ningĩ wĩrwo nĩ waciana na kũu bara. Wanyita? Magĩcoka o chamber. Magĩthiĩ makĩra wewe ndio umeandika shosho atuende aende na sisi. Sisi hatutaki kwenda na baba, tunataka kwenda na mama. Jaji arũgamire na mũrũgamo wake. Tumesema saa hii muende na shosho ndio musome. Koguo ciana ciakwa iraherithio in the name ya gũthomithio. Kaĩ gĩthomo gĩkĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa bata gũkĩra peace ya ciana? Na tena ũratunya mwana niĩ ndĩ ta nyina atĩ nĩgetha ũthomithagĩrie. How? So ciana ciacoka kũu ĩ, jaji oire karamu akĩmandĩkĩra namba yao yake. Nĩgetha ciana ciĩtĩke, ciana cigĩũka na karatathi. Ekũnengera ũ? Nĩ niĩ aneire. Niĩ karatathi ngĩcunda mũhuko na ngĩhorera. Gũkinya thinacara rĩ, nĩ niĩ ndĩ gũkũ, obici nĩ ihingirwo, gũtirĩ kũndũ ingĩkĩaria. Wanjikũ inũka na ciana ciaku. Ngũmatwara kũ? Ĩti kũmatwara gwakwa. Niĩ ngĩthiĩ gwakwa. Ndathiĩ nao gwakwa rĩ, my sister ũyũ ndarehete ndehete kĩea-inĩ gĩakwa rĩ, we nĩwe ũrahũthĩka. Hĩndĩ ĩrĩa itarĩ kuo, akahũra thimũ. Haro, ndarĩ kuo. Ciana nĩ cioka ciĩna nguo kwaca. Ciana ciokire na nguo ĩrĩa marĩ nacio. Ĩmwe, ndokire ngĩgũrĩra ciana nguo. Tondũ matiakĩrĩ na nguo that time. So, nĩ ndoka ciana nĩ twoka nacio. Ũyũ nake nĩ ahũthĩrwo. Itarĩ kuo, akĩhũra thimũ. Arahũra auge atĩa gĩrai ciana? Rĩu nĩwe ũyũ ũrahũrire tondũ nĩ ndamenyire nĩwe wahũrire. Nĩwe mũthuri ũyũ nĩ mũndũ ndoro mũno no wanjĩraga ũrĩa mareka. Ne koraga tu nĩ ahe Oh, mũcene nĩ na mwaragia, no ti mũkwaria. kwaria Eh. nĩ gũtũma message ĩ akĩnjiguithia ũiru ũru. Ekuga Nĩwe atĩa? arenda kũnjĩra atĩa? Ũrĩa anjĩka ũru, you know. Yani ana enjoy what he is doing. Na nĩ abatiĩ gwĩka ũguo handũ igoti rĩrokĩra. Rĩu nĩwe ti mũndũ mũgĩ, ĩ ndikwĩrire wisdom hatirĩ. Tondũ mũndũ mũgĩ one ona nĩ arare ĩyo nĩ evidence. Tondũ nĩ areka ũrĩa gũtagĩrĩire. So my sister agĩkĩmwĩra makĩrana nake Wanjikũ ndarĩ kuo na ciana ikĩiyĩrwo. Na ciaiyĩrwo nyũmba gwakwa, kĩea gĩakwa, guoka kwarutwo ciana na borithi igĩrĩ cia wĩteithie, moka moya ciana ndarugũ, maingĩria ciana ngari-inĩ yao, matwara gwa cũcũ, matiga gwakwa mahingĩte. Gwakwa. Moka na order kana moka atĩa? Matiagĩũka na court order, mathi wĩteithie. Na mathi na court order, story ĩrĩa ndacokire kũheo atĩ mathire kũu kuga mathiĩ kũ rescue ciana from a mad lady. Now you can see the mad lady in the house. Menyere kwĩ hĩndĩ ingĩkĩrũga nduĩke ũtuĩke careful. Tondũ rĩu Ũkĩrigwo no ũgĩũkire kũu Imagine. guothe Imagine. na wakinya. Yes. They said they are rescuing kids from a mad lady. Na nĩkĩo No kwenda magũka rĩrĩ, itarĩ no kuo. kwenda rĩ, ciana itingĩikara na mũgũrũki koguo no kaũndũ. Yes. Na Yeah, nĩkĩo yeah. matangĩũka itarĩ kuo nĩgetha ndikama attack. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩ very violent. Aha, ũndũ ũcio wahoire atĩa? Ah, no wega tondũ rĩu rĩ no makĩndeithĩtie. Tondũ through kũgũrũka kũu hihi nĩkĩo ndĩ haha. So as we are talking, ciana ndũrĩ nacio? As I'm talking, ciana nĩ ndĩ nacio tondũ ndakwĩra nĩ maiyĩrirwo magĩthiĩ magĩthoma that term mathomire. Last term yani last after nini ndio waende shule wafunge this term hawajasoma. Juu ciana ciatwarwo gwĩ cũcũ. Cũcũ acoka anyitwo nĩ ngoma. Rũcinĩ rwa Gen Z, nĩwona mũthenya ũrĩa Gen Z maandamanire this year. That very day, mweri 20, gũtirĩ mweri 25. Nĩ saba saba merĩga No, kuandamana, kana nĩ- kabla sabasaba ifike Oh, kulikuwa that's Gen Z before. waliandamana na kwarĩ kũũru mũno. Kila mahali kulikuwa kubaya. Cũcũ aingatire ciana rũcinĩ rũu. Ciana ciakwa ciatembeire handũ harĩhagwo 70 Ciana bob. ikĩgĩrirwo na nĩ marenda gũikara na ciana rĩ, ningĩ maraingata ciana That nĩkĩ? was the question. Na hĩndĩ ĩyo moya ciana, we nĩ wathire gũcoka kũrĩa No, kuga atĩrĩ ciana no, nĩ iroirwo? no, no, niĩ ndiatindanĩrĩire. Tondũ rĩrĩ, okay, nĩ ũĩ koti order ĩraiga ti Ningĩ batiĩ nĩo ma- gũkora yeah, nayo. yeah. Koguo rĩu ĩ niĩ, okay, niĩ ndĩragĩbuata watho Ona wao. gũkĩingĩrĩra haha. Ona ngũingĩrĩra ha. Rĩu niĩ rĩ, ngĩgĩka atĩa? Ciana nĩ ciakĩingatwo, mawoka hau ha distance ya 70, ha 70 moka. Nĩ maingatwo kana nĩo meĩra nĩ tũcoke kwa No, mamu? tio meingata. Nĩ cũcũ wamaingatire. Tondũ one, ciana ciakwa nĩ ciĩyaragia, na ciana ici nĩ nene. Ti atĩ mwana wa, it's not a toddler. Tondũ mwana ũyũ rĩ, ciana cia mwana wĩ stand 8 rĩ, ũcio nĩ mwana ũramenya ũrĩa arauga. Mwana wĩ 5 rĩ, ũcio nĩ mwana ũramenya ũrĩa arauga. Mwana wĩ PP2 rĩ, ũyũ nĩ mwana ũramenya ũrĩa arauga. Na nĩ amenya baba nĩ okire na mĩcinga, oka na thigari na mĩcinga, wakanibeba wakanipeleka kwa shosho. Tena shosho ametuambia tuende kwa mom. So what was the kids to do? Mi nikapitia Mutoma police station, nikaripoti. Kuripoti naambiwa hakuna OB tunaweza kupea. Juu hii kesi iko kotini. Ngĩkĩrigwo atĩrĩ, kaĩ gũthiaga atĩa? Mũndũ cira wĩ igoti-inĩ ona kũgĩe na incident mũndũ ndaheagwo OB. Yeah, you can't. Cira ũkĩrĩ mbere rĩu. But OB is very important. Ndũngĩũcokia thĩ. Okay, ĩno nĩyo thĩ tũkĩrĩ na no njega. So niĩ ndagĩkorirwo in such a story. But ciana Na rĩu ngĩũka gũcoka rĩu rĩ, na no nginya ciana. ũkĩriboti atĩrĩrĩ ciana nĩ cioka. Ciana nĩ In case of ndathire, anything. ciana nĩ ndathire gũkũ gũkũ gwitũ, ngĩthiĩ kwa ngĩhũrĩra sister, ngĩhũrĩra cibũ wa Ndarugo thimũ. Ndahũrĩra cibũ wa Ndarugo akĩnjĩra ndarĩ wĩra, koguo rĩ assistant nĩwe wĩkuo. Assistant nĩ mũrata wa mũthuri. Nĩwe ndakorire obici. Nĩ ũkũmenya ndaingatirwo ta ngui ĩiyĩte mũgate. Werirwo atĩa? Wanjikũ uma, uma, uma we ndũthikagĩrĩria athuri we, tathiĩ tathiĩ tathiĩ, ndũthikagĩrĩria andũ we. Ngĩmũria sai ni mimi nilikupigia simu. Nikasema watoto wangu hawasomi. Tondũ ndamũhũragĩra thimũ, well, ciana itarĩ na custody rĩ ndingĩthomithia. Onawe ũtarĩ na custody ndũngĩthomithia ciana. So niĩ ndahũraga thimũ, nĩ ma cũcũ nĩwe wamaingatire. I wanted tũikare thĩ na mũthuri ũyũ na cibũ, twĩrane atĩrĩrĩ, cũcũ tondũ nĩ aingatire ciana na igoti rĩrauga cũcũ nĩwe ũbatiĩ gũkorwo na ciana ĩ, then ciana ciakwa ibatiĩ gũthomera kũ? I wanted that, but sikupewa chance. Ngĩhũrĩra cibũ, cibũ akĩnjĩra kama wamekusumbua enda kwa DO Juja, uende uripoti huko. Ngĩthiĩ kwa DO that very day, ngĩthiĩ ngĩripoti. So ndathiĩ kũu ngĩrwo atĩrĩ, cira wĩ igoti-inĩ ndingĩka atĩa? Ndũngĩteithio. Ndingĩteithĩka. Koguo rĩ, as we are talking, niĩ ndĩna ciana na ndirĩ na ciana gwakwa tondũ ndingĩikara gwakwa. Ciana ciĩkũ wĩkũ? Ciana ndĩnacio kũndũ ndĩcihithĩte, tondũ niĩ nĩ niĩ mwene ciana. Na gũtuĩka mũndũ nĩ baba wa mwana wakwa rĩ, ndegũthumbũrĩra mwana atĩ tondũ nĩwe ithe wa ciana ciakwa. Na gũkorwo niĩ nĩ amenete rĩ, ndabatiĩ kũingĩria ciana thĩinĩ wa kĩ, wa ũhoro ũyũ. Tondũ rĩrĩ, thaa ici ciana ciakwa itinathoma last term. Because itirĩ na gwa gũikara, cũcũ nĩ amaingatire. Ndahũrĩra director wa cukuru kũrĩa mathomaga, arauga atĩ baba wao nĩ arĩhĩte cukuru, koguo niĩ nĩ ndĩragiria matho. Cicokio Cũcũ kũrĩa nake, irĩhĩirwo. cũcũ nake hihi arahenania, niĩ nĩ kũhenania ndĩrahenania. Tondũ obvious akĩrĩ na story iria araheana. Na tondũ nĩ mũndũ wa maheni rĩ, niĩ ndiconokaga kuga ũguo tondũ nĩ mũndũ wa maheni ũkirĩtaga story itarĩ ho rĩ, ndũĩ story iria akirĩte thaa ici. No rĩu rĩ, ciana ciakwa nĩ ciĩyaragia. Ngoria atĩrĩrĩ, kĩhoto gĩa ciana ciakwa gĩkoneka rĩ? Ciana ciakwa nĩ gĩthomo kĩrĩa tũrerwo nĩ gĩa burĩ? Gĩkĩ ciana ici ciakwa itirathoma? Nĩ kũrĩ ona gĩa burĩ Kenya? Nĩ taguo ndĩraigua ta kwĩna kĩo, kwĩna kĩũndũ ũyũ arauga ũũ, ũyũ arauga ũũ, nĩ rĩu tũrathikĩrĩria ground. Ground anga nĩguo ĩrauga. Okay, no magĩthomagĩra publics kũrĩa gĩcagi. Gwa cũcũ Kũu wao. public rĩ, marathomagĩra private. And this Na baba wao private, nĩwe ũrarĩhaga. ehe, and this private is a relative. It is relative owned. Ah. So we nĩ ũraimagine rĩu umĩte na kũu ũke kũrehe mũcene kwa relative wacio matarĩ na bata nawe. So there is a problem there. Na director ndĩ na namba yake, na nĩ aregire ciana, nĩ aregire kũ-organize ũrĩa ciana igũthoma, tondũ ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ, you are a relative, wĩ guka wa ciana, so aria na family ĩno rĩ basi, tondũ cũcũ nĩ aingatire ciana rĩ, ciana ciakwa imenye kũrĩa irathomera. Nderirwo, we ona ndũrĩ, we ndũrĩ ũndũ ũngiuga, ona ndirĩ ũndũ tũraria nawe, ona nĩ ngũhoria thimũ ĩno. Ngĩmwĩra no ũhorie ũngĩkorwo no wende kũhoria, no ngwendaga kũmenya ciana ciakwa irathoma atĩa. Rĩu ciana nĩ kũrahingirwo cukuru, ciana ciakwa itinathoma. Rĩu ona nĩ kũrahingũrwo. Rĩu ona nĩ kũrahingũrwo. Twarie rĩu ũhoro wa kĩrĩa Rĩu ona nĩ next term. kũrahingũrwo next week, tũtiũĩ ciana irathoma atĩa, tondũ rĩrĩ, one, ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga ngwĩka, tondũ Gũtirĩ ũndũ rĩrĩ mwaranĩirie na baba wao, mũtiaranĩirie na cũcũ, ũyũ yani ciana ciĩ rĩera-inĩ handũ. Ciana ciĩ rĩera-inĩ. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, mwĩroreri rĩ, nawe rĩ, no nyende nyone kĩhoto gĩa ciana ciakwa, tondũ Tondũ ciana nĩ atĩ ciakwa gĩtũmi rĩ kĩnene gĩaku gĩa kwenda kũheana rũgano rũrũ. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa Makĩria wa kĩhoto gĩa ciana. ciana. Na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ rĩrĩ, niĩ no ũmene na ũnjĩke marĩa ũngĩhota gwĩka, no mwana rĩ, waingĩria haro-inĩ yakwa nawe nĩkĩ? One, ta rĩu jaji ndaiguire iga atĩrĩrĩ, atĩ watho wauga niĩ njoke matrimonial, atĩ nĩkuo ciana irenda gũcoka. Ngĩũria atĩrĩrĩ, a single lady wa mĩaka 6 ona kana nĩ ũmwe rĩ, how can a judge tell me where to stay? That's who. Thaa ici ũraikara kũ, Shiko? Okay, niĩ thaa ici rĩ, ndĩraikara kwa mũrata wakwa. A friend. Na friend ĩno yakwa rĩ, one, I feel so painful gũkorwo ndĩraikara kwene na nĩ ndĩhotete, tondũ kwaria ma, gũkorwo ngũrĩte kĩa na ngaka rĩ, that's an investment investĩte maũndũ-inĩ makwa na ma mũtũrĩre wakwa. So ndĩragirio gũikara gwakwa nĩ mũthuri ũyũ, the same same So, man. koguo ti gũcoka ũtangĩcoka Ti na gũcoka ciana, itangĩcoka. nĩ ũragirio. Ah ah, ti gũcoka gwake. Kũrĩa matrimonial. Ndĩragĩcoka matrimonial nĩkĩ? Why should I rudi there? Kwa nini rudi huko? Si ni kwako? Ah ah. Ndũre- Mimi huko Kana nĩ ũrona nĩ megũkũhangaisha? Labda nifanyie kazi zangu huko, juu nilikuwa nimefungua daycare huko, wakafungisha. This very man, nilikuwa nimefungua daycare huko, wakafungisha wakisema ati mi huwa na trafiki watoto. Indarugo, hakuna kenye sijaona kwa hii dunia. That is what he did. Ndekwenda nyũmba ĩno ĩkomborithio, ndekwenda niĩ ciana hũthĩre nyũmba ĩno. Ndekwenda ciana Ndekwenda ciake atĩa. cikare. Okay, nĩ areyugithia nĩ arenda ciana cikare, no nũ ũraikara na ciana? Tũkĩaria ma, nũ ũraikara na ciana? Niĩ obviously ndĩna gwakwa, na ndũkũnduta gwakwa ũnjokie gwaku kĩa hinya. Hĩndĩ ĩrĩa ndonanire na mũndũrũme ũcio rĩ, one, ona ndiebangĩte Rĩu nyũmba kũhika. ĩyo ikarĩte ndĩrĩ na mũndũ? Nyũmba ĩyo Gũtirĩ mũndũ ũraikara ĩikaragwo kuo. nĩ nyenje. Baba wao ndagĩikare kuo na aikare na ciana. That is the problem. Hataki kukaa, agũtiga bibi namba 2 kũ kana 4. Nĩ magĩire mwana na ũcio Niĩ ona ndiũĩ, ona ahikirie? ndiendaga kũmenya, ndiendaga kũmenya, tondũ rĩrĩ, I don't need to know about him. I am okay with what he did. He should also leave me alone. Ũkoretwo ũgĩka atĩa, Shiko? Okay, me, what I do, I am a supplier. Ndĩ supplier wa Dettol, Dettol liquid, na nĩ tũkũmanengera, nĩ ngũgũtũmĩra nyamũ icio nĩgetha ũcipost. Nĩ nyendagia Dettol liquid na nyendagia wholesale. Ngenderia chemist-inĩ. Kũndũ ta Thika nĩ supplyaga kũu, kũndũ ta Ruiru, yani nimeenda. That is what I do. Alafu no nyendagia mĩgũnda. Ũngĩkorwo nĩ ũrabatara handũ gwaka, ona gwakithia bado no njakithagia, ũngĩkorwo hihi wĩna nĩ ũgũtũ trust na wĩra ũcio, nĩ twakithagia na tũgagũteithia, onokorwo nĩ material ũrenda no tũkũhe. Aya, na no nyendagia kĩndũ gĩgwĩtwo spray, body sprays. Perfumes. Ya perfumes. Na nyendagia, nĩ specifyaga na Crown because they are nice and I normally use them myself. So ũcio nĩguo wĩra ndutaga thaa ici. Ũguo no ũrehang'ia ndũgĩikarĩte o ũguo. No ndĩrehang'ĩra no Ciana mũhaka. ici rĩ, nĩ tuge ta rĩu ndiũĩ, baba angiuga ũciethere cukuru nĩ ekũrĩha, nĩ ũkuona ta angĩtĩkĩra wĩikare na ciana no agakĩ Ũndũ ũrĩa kana, wĩho, kana ũrona ũndũ ũcio ũngĩikara atĩa? ũndũ ũrĩa wĩho thaa ici na ndĩrabatara rĩ, Tondũ ciana nĩ irenda gũthoma, yes, na ndigwĩciria cukuru atĩ ciana cihingũre cukuru then itirathoma. Ũcio nĩ ũndũ very bad na ũndũ ũrandakaria Nĩ thikũ mũno tũratara rĩu. because one, this family, the father of the children and the mother in law, nĩ maragiria ciana ciakwa ithome the right way, because hĩndĩ ĩrĩa mwana ara complain ndarenda gũikara na baba wao kana ndarenda gũikara na cũcũ rĩ, ũramũdeny nĩkĩ gũikara na mamu wao, na mamu wao e sawa? Again, I have a question with them. Marũa maya thibitarĩ kũrĩa mandwarĩte rĩ, nĩgetha mathime ndĩ mũgũrũki rĩ, no nyende marĩrehe, na in fact no nyende Nĩ wĩte ingĩakũria kĩũria kĩu, nĩ ũratwarwo Mathare no magakĩmenya nyende wĩte bamĩrĩ ĩyo. Psychiatrist. Nona wĩte bamĩrĩ ĩyo meyarie ũguo ndĩreyaria. Kũngĩkorwo mena evidence niĩ ndĩ mũgũrũki rĩ, no makĩnyonie thibitarĩ ĩyo mandwarĩte, tondũ niĩ, one, I've told you I've been in Aga Khan for 5 good years. Na ngwĩciria Aga Khan angĩkorwo ndakĩgũrũkaga nĩ ingĩambĩte kũgũrũkĩra kuo. Ngwĩciria tu hiyo tu ni kisingizio. Gĩtũmi gĩaku kĩnene ndĩrona ta tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria show gĩa gũshare rũgano rwaku na ithuĩ, ũmĩrĩria show ĩno ĩtagwo ũmĩrĩria show, nĩ atumia aingĩ iyo ũngĩũmĩrĩria harĩa maragerera situation. Ndĩrona wĩ mwĩrutĩri wĩra mũno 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 mũno. He we mũtumia ũrerutĩra wĩra nginya akarũgamia nyũmba agaka ĩ. Inabidi. Nĩ mũtumia ũrona future nginya ya ciana ciake, no rĩu maica magakorwo nĩ mara he, he, okay, okay, marriage rĩ, ngwĩciria nĩyo ĩrehete maũndũ maya maku mothe nginya ũgakorwo nĩ ũcokire thutha. Ah, ti atĩ ndũngĩthiĩ hanene. Gĩtũmi gĩaku kĩnene gũshare na ithuĩ rũgano rwaku? Okay, gĩtũmi gĩakwa gũshare na inyuĩ rũgano rũrũ rĩ, nĩ wa mbere kũiguithia mũtumia wĩ hau atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ na kwĩ Ngai woyanaga rĩngĩ. Na nĩ thomaga ibuku rĩrĩ rĩa Ngai mũno, nĩ rĩngenagia, na no nyende gũthoma kiugo kĩ haha nĩgetha nyũmĩrĩrie mũndũ wĩ hau, tondũ nĩ kiugo kĩega. Na bado no nyinaga, no ndirĩ ndĩramĩki kũruta nyĩmbo ciakwa. No nĩ ngenagio nĩ rĩrĩ, nĩ ngenagio nĩ nyĩmbo cia iria cinagwo ũkaigua rwĩmbo rũu nĩ rwa gwaka, tondũ you move on in this life through maũndũ marĩa ũthikagĩrĩria, what you listen to and what you involve yourself in. Tondũ personally, what has helped me out nĩgetha nginye ũguo nginyĩte, na still despite the problems, atĩ ona ngĩgeragĩra ihuhũkanio-inĩ ici, atĩ ona thaa ici nĩ kwĩhitha ndĩhithĩte gwakwa, I have the mouth and the heart to tell another person, ũkĩra, o ta ũrĩa Elijah erirwo hĩndĩ yarĩ kamũithia-inĩ. Erirwo atĩrĩrĩ, ũkĩra ũrĩe na ũnyue, nĩ tondũ thabarĩ nĩ nene. Ũguo nĩguo ngwĩra mũtumia wĩ hau atĩ araigua ngoro yake ĩinamĩte, mũthuri nĩ amũgiire, nĩ amũmenire, anga nĩ amwĩkire atĩa, nĩ arĩe ongerere ngima, tondũ marĩa me mbere Nĩ manene, nĩ nĩ maingĩ. Nĩ maingĩ. Thabarĩ nĩ ndaihu. Na thabarĩ nĩ ndaihu. Nĩ tondũ kĩ kiugo kĩa Ngai kĩngenagia kĩnjĩra atĩrĩrĩ, arĩa Ngai etĩte, nona arĩa Ngai etĩte nĩ wageragia. Na ũngĩkona maica maku maikarĩte mahorerete, ũmenye anga gwĩtwo nawe Twarĩ mwĩte. He handũ mũtaratwarana. Na mathĩna o ũrĩa maingĩha, nĩguo ũthiaga ũkĩmenyaga Ngai na ũgĩkuhagĩrĩria Ngai. Na gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, Isaia 54, na ngũthoma na Gĩthũngũ tondũ ndirĩ na Gĩkũyũ, no nĩ nyendete Gĩkũyũ mũno. Ona TikTok ngwĩrire njĩtagwo Evangelist Wanjikũ wa Icũgũ, na nĩ hunjagia kũndũ kũu na ngamahe maũndũ maingĩ, maũndũ marĩa Ngai andeithagia kũmenya. Tũrathoma thĩinĩ wa Isaiah 54 na tũkaiga tũgathoma atĩrĩrĩ, Jerusalem, you have been like a childless woman, but now you can sing and shout for joy. Now you will have more children than a woman whose husband has left her. Kĩu nĩ kiugo gĩaku na gĩakwa atĩ ũkoretwo ũhana ta mũtumia ũtarĩ ciana. Ta niĩ rĩu situation ĩyo yakwa ngoretwo hana ta mũtumia ũtarĩ ciana na gũkorwo hana ũguo rĩ ti ũndũ wa kũnjokia na thutha, nĩ ũhoro wa kũngenia na ũhoro wa kũmenyithia atĩrĩrĩ atĩ Ngai arĩ o hamwe na niĩ. Ũgacoka ũgathiĩ hau 54:5 ĩgathoma ĩkauga atĩrĩrĩ, your creator will be like a husband to you. The Lord Almighty is your name, is his name. The Lord God of Israel will save you. Ngacoka ngarĩkĩrĩria na rĩ atĩ hau 9, in the time of Noah I promised never again to flood the earth. Now I promise not to be angry with you again. I will not reprimand or punish you. The mountain and hills may crumble, but my love for you will never end. I will keep forever my promise of peace. So says the Lord who loves you. Kĩu nĩ kiugo gĩakwa, nĩ kiugo kĩa mũtumia wĩ haha. Atĩ ndũkamake we nĩ kũmenwo, ndũkamake nĩ kũnyũrũrio, ndũkamake nĩ gũtigwo. Ta niĩ rĩu ndigĩtwo nginya nĩ andũ aitũ, ona mũkũrũ anjĩrire ndekwenda, no anjĩrire nĩ kũhunjagio mũciĩ. No rĩu ũcio ti ũndũ wa kũnjokia na thutha. Niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ kũmenya atĩ Ngai ũcio wanjĩtire anduaga ta mũtumia wake. Na nĩho haha twathoma ti kĩrĩa ndĩre, I'm not creating things, atĩ your creator will be like your husband. Rĩu niĩ ndĩrabatara boy child niĩ wandũ. I don't need another boy child for now. Atĩ mũtumia No ũtarĩ na kũhorera. Mũthuri rĩ, Mũtumia she ũtarĩ will still bear children. Yes. That means Ngai nĩwe ũgũkũhotithia maũndũ marĩa ũrenda wĩke. Arabu rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndagĩa ũguo, you know, Tondũ eho nĩguo ndataũkwo. Hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire kiugo gĩkĩ na ngathomaga, arabu there is a problem with us, these people of this world. We are tũrathoma kiugo, tũgathoma kiugo haha ũkariganĩrwo nĩ haha. Na nĩ ngwenda gũ-correct arũme ngĩrĩkia. Nĩ nyendete ũhoro wa boy child mũno na mũrathimwo mũno nĩ tondũ nĩ mwakĩhũthĩkire nĩgetha nduĩke nyina wa boys bado. Na nĩgetha we ũkorwo ho. Na nĩgetha ngorwo He ho bado. Mũndũrũme Harĩ o warĩ mũndũrũme warĩ involved, so mũrĩ ega na mũrĩ a kĩrathimo na niĩ ndimũmenete. No rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda kũmwĩra mũthuri wĩ hau ũrabuata atĩ we ndũrĩ ũndũ wĩkaga, no mũhaka ũrie mother one, ũmenye we wĩ bush baby, tondũ rĩrĩ bush baby nĩ weyo rĩu atĩ nginya ũgĩkomani na mũtumia no ũramũria. So tafadhali, boy child, nĩgetha ũenderee, tafadhali kinyia mathĩ harĩa wamũkinyia, oyana na mũtumia ũcio mũroyanire nake, ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na ningĩ woya maathani ma Ngai, hena maathani rĩrĩa rĩa gatano aciari nĩ mararĩhũthĩra ũru, atĩ ũrathiĩ mũciari agakwĩra atĩ tĩĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku, agacoka akariganĩrwo haha kĩanda rĩ hena rĩrĩ ndũkanoragane. Rĩu rĩ nĩ ũkũnyitana na mami wanyu ũthiĩ ũragane nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ ũrathĩkĩra mũciari. Tafadhali, boy child, nĩ ndĩmwendete mũno na mũraiki video ĩno na mũmĩende, na ũteithio nĩ ndĩrabatara o kũrĩ inyuĩ na andũ acio angĩ. Koguo rĩ, leteni hiyo mambo mazuri. No korwo wĩ hau wĩ mũbataru, hatirĩ na mũnyaka, hatirĩ na mũnyaka ũmũthĩ, tondũ ũcio nĩ ũndũ twambĩte kũ hold on despite wa kũmwenda mũno. No maũndũ mangĩ mũndũ nĩendaga akamba akamekĩra gaturumo. No mũrĩ athaka, mũrĩ ega, wĩ mũthuri onawe aria, tigai gũkira. Ta rora kwanyu gĩcagi wone athuri ũrĩa makuĩte. Nĩkĩ? Nĩ kwaga kwĩyaria. Rĩu ithuĩ tũgũtũra gũkũ tũkenete, in fact ona namba yanyu ĩtarakĩiganana na itũ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ kwaga kwĩyaria. Mũthuri wĩ hau wĩyende, wĩtũme, na wona wamenwo onawe meneka. Kĩgĩei na mũthenya mwega, mũgĩe na mahinda mega, na mũgerie kũnyitĩrĩra harĩa mũngĩnyitĩrĩra. Nĩgetha kairĩtu gaka gathaka ũũ ona gagĩtũre na kahote kũrera ciana. Ngai wa muoyo amũrathime. Ũhoro wa ciana ti cikũrĩ thengio. Tũgũka kũrĩkĩrĩria rĩ, ũrona ũgũikara atĩa to no nginya kana ũngĩenda gũteithia atĩa tondũ ciana ici no nginya icoke cukuru na hihi waikara nacio rĩu matehithĩte nĩ megũthoma mũtũrĩre wao ũgũthiĩ na mbere atĩa? Okay, ũndũ ũrĩa ingĩenda o ũrĩa waigua ndera athuri haha rĩ, athuri nĩ ega mũno na nĩo indo. Na ona atumia no ega. Na rĩmwe nĩ tũgũaga kĩgerio tondũ mũthuri nĩwe main. Ũngĩthoma ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩ riugaga atĩrĩrĩ, Adamu nĩwe werirwo he andũ aya mothe marĩtwa. No ethire akĩona gũtirĩ mũndũ mangĩnyitana. Agĩcoka o kwĩ mwathani akĩmwĩra tondũ wanjĩkire ũũ dry spell nĩ ĩkũnina. Agĩka atĩa? Na ũnjie gũkũ mũgũnda na mahuti na ndũ. Ndĩkĩrĩ o wiki arabu. Arabu. Rĩu rĩ, akĩona o mwena wa mũtumia wa mũthuri nĩguo warutirwo kĩ. So mũthuri nĩwe main thĩinĩ wa mũtũrĩre. No athuri nĩ maremetwo gũikarĩra itĩ ciao na nĩkĩo kĩratũma tũcikarĩre. Tondũ most of the ladies kwanza rĩu ithuĩ Gĩkũyũ, njarie Gĩkũyũ, Gĩkũyũ tũtuĩkĩte single ta kĩ. Tuko wengi sana. Koguo rĩ, nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, no nyende ko no kũhoteke through grace ya Ngai atũmane one ũhoro ũyũ ũcirĩrwo. Okorwo ũgũcirĩrwo in this forum kana in these platforms rĩ, no problem, me am ready. Na kĩrĩa kĩrabatarĩka nĩ ngũheana evidence iria ndĩnacio because ona nĩ ndĩna mũrũgamo wakwa. Na family ĩno ya Wanyoike rĩ, no nyende mamenye atĩrĩrĩ, mũteng'erania rĩ na mũteng'erio rĩ, othe nĩ mahũmaga. Na niĩ rĩ, ndirĩ haha nĩgetha ndĩmateng'erie tondũ ndingĩhota kũmateng'eria. No niĩ ndĩ haha nĩgetha heane rũgano rwakwa rũteithie mũtumia ũngĩ uma na thĩna. Na hĩndĩ ĩyo ningĩ nĩ tũrĩũka nĩgetha twarĩrĩrie nginya ũhoro wa irua and what have you. Tondũ no ndagĩkinyire nginya gũkĩrua. O ngĩenda kũrũgamia kĩ? Atĩ? Kĩhiko gĩakwa. Atĩ nĩ wekire ũguo? Yes, ndekorire nĩ nda Nĩ ngũkũririe kĩũria kĩu. Ĩĩ ndũkamake, nĩ tũrĩaria ndeto icio. Koguo rĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, nĩ haneke mũndũ ũkũrũgama na ũndũ ũyũ nĩgetha one, ciana ciakwa iteithĩke. Tondũ ciana ciakwa nĩ iratecwo. Itirĩ na gwa gũikara, itirĩ na gũthoma, itirĩ na nginya mũndũ mangĩta cũcũ, tondũ rĩu cũcũ erĩ nĩ magĩtũkĩrĩire. Koguo rĩ, ithuĩ twĩna bata na ciana ciakwa irũgame because my, niĩ nĩ ndatũrire. Mũthuri ũcio nĩ atũrire. Cũcũ nĩ atũrĩte mũtũrĩre wake. So, wachana waache watoto wangu nao waishi na Heragwo wasome. atĩ harĩa ndume igĩrĩ irarũĩra rĩ, Yeah. nyeki nĩyo yũmagĩra. Ndio hiyo sasa. Na ndarora nĩ ndĩrona ciana icio nĩcio rĩu Nĩ rĩu irathumbũka. rĩ, mwana ũcio we nĩ wathomire, baba wao nĩ athomire, he's a Yes. doctor. Mwana ũyũ nĩ arenda aheo gĩthomo na to gĩthomo tu, thayũ. Yes. Tondũ mwana ndangĩkĩhota gũthoma Atarĩ na ũngĩmũrĩhĩra cukuru thayũ. atarĩ na thayũ. Mwana ũcio akorwo in a very conducive place. Yeah. Okorwo nĩ mamu wao, hihi family no mũikare, you know, waiga atĩrĩrĩ, mũteng'erio na mũteng'erania gũtirĩ ũtahũmaga. Koguo rĩ, baba wao angĩgũtha gĩthũri nawe ũgũthe gĩthũri, cũcũ wao agũthe gĩthũri, hihi family no yũke hamwe mũmenye atĩrĩ, rĩu nĩ twahũma ithuothe. No gwĩciria nĩ ũndũ wa ciana ici. Thĩna wao nĩ ũndũ ũmwe, thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ rĩrĩ. One, no igua mũndũ ũrauga wĩ mũgũrũki. Nĩ mũgũrũki ndangĩikario thĩ arĩrio kũringana nao. Kamera ici twĩna kĩrĩa twĩna lawyers, hihi kwĩ mũndũ ũngĩkĩrũgama nĩ ũndũ wa ciana. No korwo nĩ kũgũrũka mũndũ nĩ atwaragwo thibitarĩ na gakorwo na kĩhoto kĩiganu atĩ Nĩguo, nĩ ma nĩguo. mamu wa ciana ici ndangĩhota gũikara na ciana ici. Na twĩna ma lawyers gũkũ, ngwĩciria no ũhoe ũteithio ũcio. That is what- Ngĩciria. Ũguo nĩguo ndĩrenda. Nĩ kuoneke mũndũ ũngĩnyitwo aringwo tu nĩ tha nĩ ũndũ wa ciana ici, nĩ ũndũ wa ciana ici, tondũ ciana ici rĩ ciĩna rũciũ rwacio. Ciana ici nĩ igatuĩka mandagĩtarĩ rũciũ, nĩ igatuĩka marũya tawe wĩ hau. Koguo rĩ, ũngĩkorwo tu no ũiguithĩke na ũigue rũgano rũrũ rũkũhutie, ũmũthĩ ndũĩ rũciũ, ndũĩ rũciũ rũgakorwo rũhana atĩa. Ndũĩ mwana ũcio ũkũmũteithia rũciũ agakorwo nĩwe ũgagũteithia handũ hau hangĩ. Na ningĩ tũtiũĩ rũciũ rwa ciana ici. Koguo rĩ, niĩ no ndĩrirĩrie ũngĩkorwo wĩ hau hena ũteithio ũngĩtũteithia. One, nginya gĩa kũrĩa kĩrakorwo gĩ thĩna, reke njarie ũhoro ũrĩa ũrĩ ho, tondũ wĩyandĩkĩte rĩ, na mũndũ wĩyandĩkĩte kũu nĩ aramenya ũguo rĩ, wĩyandĩkĩte to mũhaka ũthũkũme ũrĩa ũngĩthũkũma ta rĩngĩ wandĩkĩtwo kana kĩ. Koguo kwandĩkwo, kwĩyandĩka nĩ gũkoragwo rĩngĩ kwĩna ũritũ. Arabu ũndũ ũyũ ũrangorire off guard. Na koguo nĩ tũrabatara ũteithio o wothe tũngĩhota. One, ciana ici ciangorire itarĩ nginya nguo, o nguo ĩrĩa marĩ nayo mwĩrĩ nĩyo mokire nayo. Na ciana ici tũikarĩte nacio tũtarĩ nacio for 4 years, for 3 to 4 years, tondũ ĩrarĩ three end. Koguo rĩ, mwana ũyũ arokire e mũnene, koguo na nguo ĩrĩa ekĩraga rĩ, yoka nguo ĩyo ndangĩkĩra. Koguo we wĩ hau no wende gũtũteithia, no nyende ũtũteithie. Ũngĩkorwo wĩ hau wĩ rũya, nĩ tũrabatara ũteithio waku, nĩ gũkorwo nĩ tũrabatara rĩu, tondũ cira ũyũ nĩ watwarirwo igoti-inĩ, nĩ ndĩrabatara naniĩ ndware cira igoti-inĩ, nĩgetha nduĩke wa gũcenjerio heo custody ya ciana, nĩgetha hote kũmarora itarĩ na mũndũ ũrangia, nĩ tondũ mũthuri ũyũ nĩ ahũthagĩra, hihi akahũthĩra kĩrĩa marũa macio enamo ma igoti-inĩ, agoka kũ violate ciana. Koguo no twĩrirĩrie kũgĩa na ũteithio ta ũcio, nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria cira ũcio ũtuĩke wa gũcirwo na kĩhoto. Ũhoro wa ciana naguo rĩu nĩ ũndũ wa mabata mao, okorwo nĩ gĩa kũrĩa, okorwo nĩ gĩa kũnyua, no twĩrirĩrie mũndũ wĩ hau ũngĩkorwo na wendi mwega atũteithie, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Nĩ tondũ o ũguo waigua ndakwĩra, thaa ici ndirĩ gwakwa, koguo ndĩ handũ hanĩte mũhoi, nĩ gũkorwo nĩ ndĩragagio. Ũngĩkorwo wĩna wĩra ũngĩenda ndute, niĩ ndiregaga wĩra, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna wĩra nĩ ũkoragwo wĩ a bit in a position njega ya kũrora na gwĩka maũndũ maku. Koguo no heane namba yakwa. Namba yakwa nĩ 0723 045 636, 0723 045 636. Ngai wa muoyo amũrathime mũkĩndirikana. Mwĩroreri, hau nĩho nguona ta twarĩkĩrĩria rũgano rwitũ na Shiko rwa mũthenya wa ũmũthĩ. And my parting shot, nĩ njugaga na ngauga kaingĩ atĩrĩrĩ, thĩ ĩno gũtitũragwo mũno. Ona kana ũraciarire kana ira, ũraheo na kĩo kĩa mwana ira, ndarĩ na mĩaka mĩingĩ, kana kaira gatingĩthiĩ mĩaka 200, mĩaka 150, ona 120, gũkinya hau no bahati. Tũheane thayũ, njugaga tũheane thayũ. Wĩ mũtumia, mũtumia ũcio waku mũhe thayũ. No kwaga gũkinyia mĩaka 80 90 rĩ, kana 100 rĩ, tondũ tugaga nĩ tũgũtũra matukũ maingĩ, he mũtumia ũcio thayũ. Mũtumia ũcio ũrathimĩtwo nake, mũhe tu thayũ, reke akenerere mũtũrĩre. Mũthuri taguo, he mũthuri waku thayũ na gĩkeno, ciana ciaku, nĩgetha at least rĩ, ona tũgĩkinyie 80 90, tũkinyĩte hau rĩ, nĩ sawa. Koguo tũtitũraga mũno. Twana tũtũ nĩ tũrahereka, ndĩrenda gũcoka rũgano-inĩ, no twana tũtũ nĩ tũrahereka. Angĩkorwo wĩna nguo, mũno nguo cia ciana, hena kaboi ndaigua kararora 17, twĩna 13, 11. 11 and 7 years. Ũcio nĩ ũteithio mũnene ũgũkorwo ũteithĩtie Madam Shiko. Thikũ ici ona kũgũra nguo, gũthiĩ thoko kũgũrĩra ciana nguo nĩ kũritũ, na Ngai tũ nĩ ekũmwĩka wega. Niĩ ndikwenda gũthiĩ mũno na mbere. Mother in laws, eh? Na niĩ tokorwo ndĩ mother in law. Ona thaa ici. You never know. We wĩ mother in law, sister in law. Tigai gũtinda mũkĩburuga ona arĩa mahika kwanyu. Nĩ ciana cia andũ. Nĩ ciana cia andũ. Mũirĩtu ahika kwanyu, rekei aikare na thayũ. Mother in law, reke ciana cianyu ituĩke independent. Ti ũtinda atĩ ũkontrolire mũrũguo, mũkontrolire nginya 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 ndeto ingĩ ũgathiĩ, nĩ ũthire piũ. Ũthire nginya wakĩra gĩkĩro. Rekei ciana cianyu ciahikania, Ngai Ngai mwanake waku arathimwo na mũtumia. Reke mathiĩ, reke mathonge, reke marere twana twao na tia kũingĩra mũno. Tia kũingĩra mũno. Nĩ ũrĩ makorektaga hanini, hanini, hanini mũno, no ti gũkĩingĩra. Okorwo wĩ mũthuri nĩ wona mũtumia waku ena kĩo, tia kwenda kũmũcokia thĩ. Kũrĩ mũndũ onaga mũtumia wake ũguo athiĩte we, we, ũgakorwo nginya we nĩ ũretigĩra, reke athiĩ tu. Athiĩ ithuĩ to inyuĩ mũgũkĩrĩa indo icio na ciana cianyu. Mũtumia taguo, wona mũthuri waku ena kĩo, tia kwenda kũmũ pull down. Tũrĩre nĩ mũkuhĩ, hau nĩho ngũkinyia. Nginya mũthenya ũngĩ tuonane video ĩyo ĩngĩ. Bye bye, we are out.